CTV, turning on the revival. Welcome. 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 Turning on the revival. Welcome. Asante sana. Thank you muno ni tondu we wakinya mitambo-ini guku ni gwa CTV Kenya. Na ritu iguku muthenya wa muthi ni tondu twarikanire nawe muthikiriria ati muthenya wa Friday kwanjiriria thaa 3 ni tukuricemanagia nawe haha tukagosha mwathani tukamwambararia tukagosha nikio tuguku muthenya wa umuthi na warora thutha wakwa ni kuri na ndungata cia Ngai aria tugukorwo twinao muthenya wa umuthi. Koguo ni tondu we wakinya thaa ici nawe utatuinite mutambo waku etikira guthie hari uguo ha gushare wewe na thimu waingira hari ya Facebook andika hau uguo andika ikoroka ha kianda ha gushare ucia mutambo na ucio mwinake wewe warikia kuingira nigetha tutwarane nawe wewe kuria mucie Tune TV yaku hari uguo ikoroka kianda pio ni ukuona CTV Kenya. Na ni tondu ni hindi wakinya na ni tondu ni hindi woka mitambo-ini ni turi na mbembe ria ugukorwo ukihuthira wona wahura ni tukuoya wona wetie rwimbo rwaku ni tugukuinina tondu muthenya wa umuthi niguo twarikanire nawe ati ni turihuraga rwimbo rwaku live tukaina live imwe kwa imwe kuma guku gwa CTV Kenya nie hamwe na ndungata cia Ngai Heze MC. Nyita bairo yaku nyita karamu yaku wandike namba 0722 22 239 555 22 23955 tuhurire thimo yaku twandikire SMS na nitugutambura wewe mushie nitugukugocera rurenda tukuhoera biha mushie na ndio muturire waku ni ugucenjia ndira tuthie imwe kwa imwe thiini wa mitambo itu imwe kwa imwe thiini wa ndungata iria twina cio andu aria marerorera imwe kwa imwe ni mwona twina aini aitu twina atungatiri aitu na tondu no mari gweta na moke tumamenye makiria ndira tuthie mbere-ini ya mwathani twambe to worship nigetha tuhote kuingira turikirine mahoya-ini muno tuingire thiini wa worship to worship wega tuine nyimbo iria ingihota gututwara metha-ini ya mwathani wega ni we woka ndagika ino eta murata waku oya thimo yaku itikira gucia wewe mucie urira ucio ungi thimu ucio ina toro mwire arahuke ni tondu ni kigoco kia ndarama gatarama o hamwe na macini iria tuhetwo ni mwathani andu aria twi mitambo-ini. Thank you muno ndarora mwena uria ungi ngakora maundu ni mega ndarama mwena ucio ni njega Mike. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Acio nio tugukorwo twina muthenya wa umuthi na nimekwimenya wona twarikia kuma gibindi-ini kia worship. Karibuni sana nigetha tu worship. Gutire Ngai ungitawe gutire Ngai ungitawe gutire
Bwana ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nazo nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu. Oh Yesu,
ni salama. Rohoni nina amani, nikiri kwa haki yake, sina hofu mbele zake. Niye kwamba ni salama, niye kwamba ni salama, niye
Yeah.
nĩ gwa CTV Kenya we warĩkia kũingira mĩtambo-inĩ nĩ tũkũrokete o kuo tene na rĩu twĩ gũkũ nĩ tondũ waku nĩgetha tũkũhonie nĩ tondũ wa kĩgoco live CTV Kenya we waingira thaa ici wewe na thimũ yaku moko ĩtĩkĩra gũshare mũtambo waku ĩtĩkĩra gũshare ũkĩria ũcio ũteroreire mwĩre rĩu maũndũ magĩrĩte mũno nĩ tondũ warora thutha wakwa ndungata cia Ngai ci mwena ũyũ nĩ tondũ wa kũgoca mwathani nĩ tondũ wa kiugo tũtongoretio nĩ Heze MC nĩ mwe kwa mwe CTV live gũkũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ gũkũ nĩ kũgoca warora thĩ wakwa kũrĩ na ndarama kana gatarama tunyitira mũkorino mũrĩa tunyitira ndarama ĩyo kana tunyitirwo nĩ mũndũ thank you my reverend ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kĩgoco mũnengere mike ndagĩka ĩmwe ũnyitĩra hau haha nyitirwo hau ũmũthĩ ndĩrona nĩ harĩrĩirie mũno gwĩta mũtungatĩri my reverend makĩria mũno nĩ tondũ wa kĩ nĩ ũndũ wa kũgoca watheru tera mũthikĩrĩrie tondũ ndĩramenya nĩ arakwĩrorera na he mũndũ woria atĩ nĩkĩ kĩu thĩ ndĩrona tarĩ gatarama ngona ti ta gatarama no mũtarĩrie nĩkĩ kĩu gaka ti gatarama ĩno nĩ ng'ombe yakomire nĩgetha watheru wagocwo atirĩ ũndũ ũngĩ haleluya magĩkorwo ng'ombe nĩ ĩgũkoma ĩkue nĩgetha Ngai agocwo rĩ we nawe ndwĩrutĩre tũgoce Ngai ũmũthĩ wage tũtũra ũcio Victoria arauga mĩtambo-inĩ nĩaingĩrire ũkũmwĩra atĩ nĩaingĩra mĩtambo-inĩ pastor aya na arauga wĩra amba gũcũthĩrĩria tondũ ona hena ũndũ mũgeni atarĩ ona haleluya ndarĩ ona tareke tamwĩre tathikĩrĩria Victoria nĩakwĩroreire he mũndũ wĩ kũrĩa Thĩka aroria ũmũthĩ anga nĩ gũgũcika mũno nĩ tondũ nĩona atĩ kwĩna ndarama koguo nĩaramenya he ng'ombe ĩtarĩ muoyo he ng'ombe ĩrakuire ũngĩmwĩra atĩa mũthenya wa ũmũthĩ angĩkorwo Jesũ nĩ aratũkwĩrĩire ke ngwĩre angĩkorwo ng'ombe nĩrathĩnjirio ĩrakua Jesũ nake aratũkwĩra nake Jesũ aratũkwĩra no mwaga tũkwĩre mũndũ na ithuĩ mũthĩ no nginya tũkwĩre rĩmwe kwa ĩmwe gũkũ gwĩtagwo gwa CTV Kenya na gũtirĩ ũndũ ũngĩ gũkũ nĩ kũgoca nginya twaraba ũngĩrora magũrũ makwa nĩ ndĩkĩtie kũyaũra ũmũthĩ tũkũina nginya nguo citũ cigweta cia Daudi nĩ mwe kwa mwe wenda tũgũtambũre atĩrĩrĩ Hece ndĩrona gũkũ kwĩna andũ kwĩna akũrinũ kwĩna andũ na akũrinũ kwĩna akũrinũ aingĩ na andũ erĩ kwĩna andũ erĩ na akũrinũ aigana nĩ andũ atatũ mũhũri witũ wa ngita na kĩguũ ona mũhũri wa ngita no wa kweli nĩ mũndũ no akĩmũigua ndamũigua hau eketaigua akũrinũ mĩtambo nĩ mĩega Akorino haleluya. Akorino haleluya. Haleluya. Akorino haleluya. Haleluya. Ndĩrenda twambe twarahũre na rwĩmbo rũmwe nĩgetha tũhorwo nĩ mũtungatĩri nĩgetha twanjĩrĩrie ĩmwe kwa ĩmwe ndĩrenda twarahũre gĩkũrinũ kĩega nĩ hekũgĩa andũ a kwarahũra na amwe a gũcokia no mũhaka tũgayane arĩa mekwarahũra makorwo harĩa arĩa megũcokia makorwo mwena nĩ tondũ mũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya na nĩ tũrĩ na andũ aingĩ mũno hamwe na akũrinũ arĩa megũkorwo makĩingĩra mĩtambo-inĩ nĩ tondũ magikuma kũrĩa ndondora njĩra ya mĩtambo-inĩ na thengia mĩtambo-inĩ ndani ya TV CTV ndĩrenda tũgayane amwe mathi mwena ũrĩa nĩ tondũ nĩ tũkire na ndarama na nĩ tũkire na karinga nĩ kwenda mũkũrinũ ũmwe tu mũkũrinũ ũmwe acomoke harĩa ũguo atũrehere karingaringa twĩna maũndũ mothe gũkũ tũtũmĩre ndũmĩrĩri yaku kũrĩ namba 0722 239 555 0722 239 555 wĩtĩkĩra gũtũma ndũmĩrĩri yaku nĩ tũgũgũthomera SMS yaku wahũra thimũ nĩ tũgũkorwo tũkĩoya nĩ tondũ gũkũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũgoca thengia mũno mũndũ gwĩtwo Rea ekũrĩa gwĩtagwo na manga ananiambia ako ndani ya mitambo karibu sana nĩ tondũ wa kũingĩra nĩ tũrĩ na Beatrice Muthoni ekũrĩa itũra rĩa Mwiki aranjĩra nĩ ndatuni mĩtambo yakwa koguo na ndĩrakena mũno nĩ tondũ nĩ ndona ũmũthĩ nĩ gĩkũrinũ harĩa koguo we waingĩra thaa ici ĩtĩkĩra gũcia mũtambo waku nĩ tũgũgũtambũra tũkũinĩre rwĩmbo rũrenda nĩ tondũ gũkũ nĩ live ĩmwe kwa ĩmwe mwena ũrĩa ndĩrenda tũgayane wega ithuĩ tũtigwo mwena ũyũ twĩna andũ na wacio maikare mwena ũcio marĩ akũrinũ mũtwarahũre na nĩ tũgũcokia karibuni sana Ruth Crash tambe ũgeithie mũthikĩrĩria nĩ tondũ Victoria Raja nĩ arakuona na njĩra wĩ smart mũno na your brother ekũrĩa Saudia aja nĩ akuona tambe magaithie nĩgetha mũtwarahũre mwĩroreri wa CTV na TKM karibuni sana nĩtũkire nĩgetha tũgoce mwathani stay tuned
na ndirakena muno na inyuĩ mũthiĩte na mbere na gũtwĩrorera mũikare haha nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ ngĩhe Ngai tiga kĩgoco na nĩkĩo tũkire. Daudi ndanatambũra ũthamaki wake, ndanatambũra cheo yake, no nĩ aragocire Ngai nginya nguo iragwa. Miriam nake ahotanĩrwo nĩ Ngai, nĩ kũgoca aragocire Ngai atekũrora atĩ ararĩ sister ya mutha. We nawe wĩ hau ĩtĩkĩra ũke warahũke nĩgetha tũgoce Ngai ta mahiga marĩ muoyo. Karibuni sana. Mwathiĩ kũ agendi aya mwĩna thanju na rĩgu Gĩtĩrĩtwo nĩ Ngai witũ na kũrutwo na kwega guoko kana kĩanda guoko kana kĩanda tũgũthiĩ gwake mũciĩ mũtagĩtigĩra mũtakĩrĩ aingĩ Sani tũtirĩgua
walie Nagoma wakale Anage make Twana tutu Wadata mokoli Einyue manage Manage make Madero tata Ota yake walie Nagoma wakale Anage make Asante wonderful guko ne kwa CTV Kenya we warikia kuingira wetagwo kuhuma na kuhomoka ugu niguo tugukora muthenya wa umuthi ni tondu turamereke emwe kigoco kia kurino na ndarama na warora mwana nirona twina karinga asante mwana twina gatarama ukaha uguo my brother ukaha uguo ndenda muhure Israeli nigetha andu amamenye ati tithero umuthi ni muthenya wa gikurino eni hura Israeli wega hura karinga Jehovah de Mudabadi Yesoke kelagana Rama darule mai Mahodera yadobe Yesoka waigogona Rama darule mai Mahodera yadobe Wadira tawetire Aterade nima Kanyoba ya Daudi Naya taroti Yesoka waigogona Rama darule mai Mahodera yadobe Asante etagwo ndarama etagwo karingaringa nemwe kwemwe CTV na ndamwira oro ringi warikia kuingira tugukorwo twina tabarira ihana ugu muthenya wa umuthi okinyarira ciri handa thaa thita tugoce na ndarama twarahurwo nawe wira waku ni gutuma SMS tugagutambura ndithengio muno tugagutambura wewe mitambo-ini na nindakwira namba ĩrĩa SMS ugukorwo ukihuthira ni 0722 239 555 0722-239-555 itikira gutuma message yaku itikira kuga kuria uri nigetha tugagutambura niguteya muno mwari wa ithe witu ikuria Saudia nitondu ni andu aria amwe manaruga mana tabarire ino ni amwe aria mataumaga guku oro muthenya okagakoria umuthi mutahariririe umuthi tumwaririe kigoco aranjira ni akena muno nituri na mundu gwitwo John kuma kuria Kariobangi John kutoka Kariobangi nitugutambura na wagwa ndukureke mitambo itikira kuga ruria tugukuhurira ni hari mwari umwe wa ithe witu witagwo Julia auga ati wakora mukuina na ndarama umuthi ni tondu ni ndamwetirie rwimbo Friday na mutiahurire umuthi munyine rwimbo ruine gwati unyite na guoko ndu muririkani ni tukuina nyimbo icio nicio tugukorwo tukiina nimwe kwa mwe ndukata cia Ngai cithie cinyo tumaye haria ihuruke nake Reverend mutungatiri twendete muno Reverend Dora Waruingi witikire gukorwo wi hakuhi mitambo-ini nigetha ututware mbere ya Ngai ni tondu tutikuhoete utuhingurire na mahoya ututware kuria kwa mwathani kuria kirima-ini nigetha twaranirie nake we warikia kuingira mitambo-ini tutikarite ni hindi tuoka na ritu gukorwo twi nawe nigetha tutwarane imwe kwa imwe nginya kigoco-ini nacio ndungata cia Ngai ikorwo ikinyua tumaĩ haria uguo nigetha uhoro ucio ukorwo wi mwega na ni kwagirira nake mutungatiri Dora Waruingi Reverend my Reverend akorwo aikinya hawo mitambo-ini nigetha atutware Ngai atukinyukithie ikinya riu ria gukorwo twi haria uguo hamure muno makiria na undu ucio ni gukorwo wi mwega guku ni gwa CTV Kenya live na we warikia kuingira itikira kunyitanira na ithuĩ nigetha tuhote gugutambura na ndungata ya Ngai ituneane moko-ini ma Ngai nigetha tabarira itu ikorwo ikiagirira. Karibu sana ndungata ya Ngai. Thank you.
kuri Ngai ni undu wa mahinda maya arikitie gutunengereria na kahinda gaka na kanya gaka aturathimite ni undu wa utugi wake. Ndirashokeria Ngai ngatho ni gutukinyaniria gikaro giki ona muthenya wa umuthi juma ya erikuo ni twari guku na tukiuga no tugacoka no tutiari tithwe twaugaga ni tugacoka ni gukorwo ni twahoire Ngai agatuhotiria tukinye no muthi one tukinyite gikaro giki guku twina andu aingi andu akorino metagwo andu akorino tutige kumetaga akorino tu tumetage andu akorino ni undu ni andu arathime na ni andu a mwanya ni turathi na mbere na kuweterera na gugweterera wewe kuu muci mukorino gikorwo wina kiugo gikorwo na kigoco na rwimbo kienda kurehe ni we are very much welcome guku ni mucie wa andu othe maramatha Ngai andu maracaria ritwa ria Ngai andu maracaria uhoti wa Ngai ona guturana Ngai na gutwarana na Ngai ni gukorwo kuri kuhonoka na ni kuri gutwarana na Ngai ithe tutwarana na Ngai tuhure turingaringa tuhure ndarama tuinire Ngai tondu nowe Ngai na gutire Ngai ungi wewe mucie ni ndirona Rosemary weko welanda ni ndirona mundu gwetwo Victoria Destiny we US ndakuona we Kamada we Canada ndirona andu aingi muno ni ndona mutambo-ini ni mwikuo tayari mwetereire guthi na mbere na kugoca ndakwira umuthi ni kigoco nginya gukie gutire kurugama ni kigoco nginya gukie tugoce watheru tukirahaga wega wake tukitugageria na tukiugaga gutire Ngai ungi uhiana tawe ni wife kuria kiambiriria Jehova akiumba mundu ahiana na muhianiro wake endire araika reke itumbe mundu uhiana ta ithui ni kuonania ati ithui na Ngai ni tuhianaine na twiguku nigetha turage wega wake ni undu wa gutwenda muno ona ni undu wa gutuhe hinya ona kirathimo kiu gia gukinyaniria ona gukinya thiini wa wendo wa Ngai riu ri kuri andu aingi muno mangiendire gukorwo mekuo muthi uyu no matire kuo tikwenda ati mekwendaga ati matiuma oru matiuma matikuma maundu megwika moru no ni Ngai mwenyewe wonire he bata mehere koguo ri wewe muoyo na wotigeirio kanya gaka reke turahe Ngai na tumwite na twambararie moko maitu maiguru riu tuthie mbere ya Ngai nigetha tuhingure gikaro kio muthi ndirona mathani maitu ni mega fiu ni jenu aria akima origini aria gatheri ni aria kanyamu kau kagire toka mucere gakatwe ndana ni kachai uranywe nigetha wiharirie mutambo tuhota gutwarana makinya macio magi wota cete na murata waku geria kumwira kwina kigoco kirathi na mbere mumenyithie thiini wa YouTube twikuo ni CTV Kenya YouTube igurira CTV Kenya wandike demwe nini tiga capital letters demwe nini alafu tuthie kundu gwetwa Instagram CTV Kenya demwe nini ducoke wingire kundu gwetwa YouTube etagwa Twitter ni CTV_Kenya na tuli kundina bena gushare na ithu dina bena gutwerora twi mitambo-ini yothe live and direct emwe kwemwe ekeitu hikima fafa thiini wa ritwa ria Jesu ndoka mbere yaku ndinyihitie ndiagite nigetha onekane ndinyihite nigetha we unenehe Jehova we niwe Ngai wombire iguru na ukiumba thi we niwe wombire njui ukiumba irema ukiumba mikurio na miti yothe nyamu cia githaka ona cia muciini nyoni cikaraga riera iguru ciuturaga riera iguru Jehova ugiciumbira na mathagu ati cikaraga riera iguru ciuthiurukaga na hinya waku wothe baba ugicihe ona ithuĩ andũ gũkũ thĩ ũgĩtũhe baba ũramati mwega ũgĩtũhe ngoro ya gũikaraga hakuhĩ nawe ũgĩtwenda mũno makĩria baba na ũgĩtũhe hinya na wendi mũnene wa gũikaraga thĩinĩ wa njĩra-inĩ ciaku tũka mbere yaku baba tondũ we nĩwe wombire igũrũ na ũgĩtũmba na ũgĩtũra hingo ciothe tũgwĩtage mahinda-inĩ mothe tũka mbere yaku Ngai o tũkũmathe tu tũtirakũinĩra tũtirakũhoya tondũ ũrĩa ũtwĩkĩire tũtiragũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa ũtwĩkĩire tũragũcokeria ngatho tondũ ũrĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhiana tawe gutire Ngai ungigananio nawe gutire kindu giguku thi kana gikuma tu iguru kingigananio nawe we niwe Jehova kihoti we niwe Jehova muthamaki wa thamaki we niwe Ngai wa Ngai ciothe iria cionekanaga guku thi we niwe Ngai wa nyamu cia githaka Ngai wa nyamu cia mĩciĩ-inĩ Ngai wa mũndũ ona Ngai wa nyoni ona Ngai wa njũĩ ona irema ciothe cikuinamagĩrĩra na makerubi na maserufi
ona araika othe magakwa mbere yaku magakuinamirira wetha ithuĩ tũka baba tũnyitanĩre hamwe nao tũkũinamirĩre tũgwĩte Ngai na tuge gũtirĩ Ngai ũngĩ nĩ twaraha rĩtwa rĩaku Jehova tauga we nowe tu baba we nowe kĩhoti we nowe mũrathimi Jehova we nowe mũgai na nowe mũtũteithia tacũthĩrĩria wĩ igũrũ kũu matu-inĩ ũkinyangithĩtie nyarĩrĩ ciaku gũkũ thĩ baba ũnyitĩte mũthĩgi waku wa ũthamaki nĩgetha ũramate twana twaku ũramate ng'ondu ciaku ũramate andũ aku baba ya Jehova twĩnyihĩtie baba tũkeaga nĩgetha baba tukiwa nĩ tũkũhoya mũrekera wa mehia marĩa twĩkĩte tũkĩmenyaga ona mehia marĩa twĩkĩte tũtekũmenya marĩa mekirwo nĩ aciari aitũ marĩa mekirwo baba nĩ atongoria aitũ marĩa mekirwo baba nginya nĩ arĩa marũgamĩrĩire makanitha ona arĩa mekĩte baba nĩ atumia aitũ ona mehia marĩa mekĩtwo nĩ athuri aitũ ona mehia marĩa mekĩtwo nĩ ciana citũ Ngai twamarehe moko-inĩ maku tũratwĩrire tũrehe mĩrigo yothe ĩrĩa tũkuithĩtio tũmĩrehe kũrĩ we nĩ amu nĩ ũgũtwaũra mĩrigo ĩno nĩ njũĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ ũgũtwaũra na nĩ njũĩ bũrũri ũyũ witũ nĩ ũkũũtheria tondũ nĩ ũranjũria atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe mũthingu nĩgetha ndathime bũrũri ũyũ baba nĩ ndoka mbere yaku nĩ njũĩ ndirĩ mũthingu no gũtingĩaga mũndũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũthingu kana o mũndũ baba ũngĩgũkenia Ngai ona korwo ti athingu no tũtirĩ athingu ithuothe rĩ baba cũthĩrĩrie tuo kaũndũ kamwe ndakũririkania ta Hezekia atĩ Jehova ririkana kaũndũ kamwe katwanenga Jehova kana ndaneka gagĩtũma ngoro yaku wĩcirie garũrũko etige baba kũrekereria bũrũri ũyũ ndũkareke baba bũrũri ũyũ wĩingĩre moko-inĩ ma andũ ndũkareke wĩingĩre moko-inĩ ma andũ arĩa manyariraga bũrũri ndũkareke baba bũrũri ũyũ woywo nĩ ahoia ngoma ndũkareke baba woywo Jehova nĩ ahoia mĩhianano na magongona ma ngoma baba nĩ ndagũthaitha tu Jehova cũthĩrĩria baba wone kũrĩ o kana kamwe o tũrĩa wacũthĩrĩria ũkĩona thĩinĩ wa nyũmba ya Jesii kwarĩ Daudi nĩ kũrĩ o kana kamwe baba gakwĩhokete nĩ kũrĩ o kana kamwe baba gakwendete nĩ kũrĩ o kana kamwe baba gatũraga tu gagũturĩirie maruga kũmathaga Ngai nĩ ũndũ wa kana kau baba tũhonokie honokia bũrũri ũyũ witũ Jehova ũrehe hamwe Ngai ũrehe honokia thamaki ya bũrũri ũyũ ũrehe thamaki Uhuru wa Kenyatta na Ruto hamwe Jehova nĩ amu ũkĩmanengera thamaki ũyũ rĩ wamatherekerire marĩ kĩndũ kĩmwe Ngai ndũkareke tondũ nĩ ũratwĩrire rĩrĩa andũ mekĩra thamaki mekũhĩtania rĩrĩa mekũrũa andũ arĩa maumagĩra nĩ ciana iria ciĩ nyũmba ciĩ mũciĩ ũcio Ngai ndakuhoya baba cokanĩrĩria andũ aya cokanĩrĩria reke tu maiguane reke tu baba maitĩrĩrie roho wa wendo roho wa kũiguana tondũ wamahete roho wa kũiguana marekanĩre Jehova harĩa marĩ manahĩtanĩria ona andũ a bũrũri baba gũtikanagĩe na kabira A kana kabira B gũtikanagĩe na mũjaruo kana mũgĩkũyũ kana mũkalenjini gũtikanagĩe na mũgiriama kana mũbaruya kana mũgĩthii ithuothe nĩ ciana cia nyina ũmwe ciana cia ithe ũmwe ikarĩte kũu matu igũrũ Jehova ũkinyangithĩtie nyarĩrĩ ciaku gũkũ thĩ nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ Ngai nĩ gũkorwo nĩ ũrawamũrire ũrawũtua nĩguo springboard ya revival ya kiugo gĩaku Ngai no ngoma nĩ ahĩtĩte akauga atĩ nĩ egũtũnyarira no nĩ njũĩ nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku o tondũ ũrarũgamirie Joshua aranina thũ cia Isiraeli o tondũ ũratire Jehoshaphat ũramwĩra akũinĩre o tondũ baba ũretire Musa arute ciana cia Isiraeli ũkombo-inĩ o tondũ wetire Abrahamu mũrata waku Ngai ũkĩmũrathimĩra thĩ na ũkĩmwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkũrathima nĩ wamũrathima ona mũndũ ũrĩa ũkũruma nĩ wamũruma ũiye Jehova ndũgetĩkĩre tũtuĩke a kũrumwo ndũgetĩkĩre tũtuĩke a kũnyarirwo Ngai ndũgetĩkĩre tũtuĩke a kũhũrwo baba ndũgetĩkĩre tũtuĩke a kũhũrwo Jehova tuoya moko maitũ na igũrũ tũuga atĩ ũhoti witũ wothe-rĩ tũcũthĩrĩirie irĩma igũrũ Ngai tũkona na tũkauga ũhoti witũ hinya witũ na wendo witũ na hinya mamũraka mothe ma kuma kũrĩ we maumĩte na kuma kũrĩ we tu we nĩwe ũngĩtũhotithia we nĩwe ũtũheaga kĩrathimo we nĩwe ũtũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kĩnyua ona nĩwe ũtũmĩte baba tũkorwo twĩna mĩhũmũ ĩno twĩ nayo nĩ gũkorwo nĩ ũtwendete oro ũguo Ngai tũrĩ ona gĩko gitũ ũtwendete baba tũrĩ acong'i ũtwendete baba tũrĩ ona nguo ciĩna gĩko nĩ gũkorwo Ngai nĩ tũkoretwo mahinda na mahinda mangĩ tũgĩkũhĩtĩria no nĩ ndĩrakũhoya baba mũrekera ũtũrekere tu ndakũhoya Ngai ũhutio handũ ũhutio ngoro yaku ũhutio tu meciria-inĩ maku Ngai ũtũiguĩre tha baba ũiguĩre ciana ici tha ũiguĩre ciana cia bũrũri ũyũ tha Ngai ũiguĩre atumia aitũ tha ona athuri aitũ maiguĩre tha ona kanitha Ngai ũiguĩre tha Jehova ũcokanĩrĩrie na ũheithie gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire tũteithie Jehova tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno tũteithie tũkũmenye ona tũkwende ona tũkwĩnyihĩrie baba tũhe hinya na ũhoti wa gũkũgoca tũkũinĩre na tũkũgoce na tũkwambararie nginyagia mahinda marĩa ũgũtwĩra kana ũgũtwĩtĩkĩria tũkorwo tũgĩka guo ndakũhoya Jehova tondũ nĩ njũĩ maingĩ nĩ tũgũkwĩra na maingĩ nĩ ũmoĩ
utuiguire tha Jehova ututeithie no tubotithie nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahoya na makĩria mũno gwĩtĩkia mũndũ auge amen ugai ameni ugai ameni wewe mũciĩ uga ameni wewe mũciĩ uga ameni wewe ũratwĩrorera thĩinĩ wa thimũ yaku thĩinĩ wa tablet yaku ona thĩinĩ wa etagwo nyamũ ĩrĩa etagwo heze MC nyamũ ĩrĩa ĩkũrĩkanagio ĩgacoka ĩgakũinũrania ũguo rĩ etagwo atĩa etagwo nyamũ etagwo rap ĩgacoka top ĩgacoka ĩkarapwo ĩgacoka ĩgekwo atĩa ĩgatopwo ĩgetwo nĩ ũndũ wa lap na top rĩu rĩ ũhatũharĩrĩirie kĩ haya egũkũ nyũmba egũkũ ndani ya nyumba ndani ya mitambo na nĩnjũĩ nĩ atũharĩrĩirie kiugo kĩa bata mũno kiugo kĩa goro mũno koguo nĩ ndĩramenya nĩkĩo twĩ gũkũ ithuothe na twetereire mũno no ũngĩ wĩ gũkũ twĩna aini a mĩthemba mĩingĩ twĩna Ruth Kirash haya onake nĩ akinyire onake nĩ mũkinyu egũkũ ndani ya mitambo na ndinaigua akĩingĩra aingĩrire na arahũra gwĩciria uma studio kwĩna ũngĩ nĩ tũrĩ na Margaret Kim mũini wa nyĩmbo twendete ainaga rũrĩkũ ainaga rũmwe no niĩ njũĩ ikinya no niĩ wĩra wakwa nĩ kũdance kĩo gĩakwa gĩkoragwo gĩa kũdance nona ikinya ũguo au no atũhĩngĩca ũngĩina atĩ ikinya kĩndũ ũtaramenya kana ũgũkĩina gũtirĩ kĩndũ kĩa gatarĩ ithimu no ngĩenda kũmenya ta rĩu gĩthomo gĩa Kũrinũ no mũhaka ũcere gwa Kũrinũ nĩgetha rĩu ona wĩiguo ũrĩa marahũra ndĩrama mũrũgĩre wao thauti yao tuni yao rĩu twaranaga na kanua ũguo ũrĩa marathiĩ magĩkaga niĩ ndekire ũguo rĩmwe harĩa Dandora no harĩa hetagwo Dunia nĩndathiaga kwĩrorera Kũrinũ mainaga hau harĩa harĩ na kĩnyũmba gĩa thenema rĩu ndathiaga gakora ngĩka atĩa wĩkĩte ũguo gathiĩ gĩkogo rĩu mũthenya ũmwe rĩ ndonire ndacemwo na rĩu ndĩrenda kũmenya ũmũthĩ tondũ nĩ mũkire gũkũ ndonire mũndũ acema gĩkogo mũtumia warĩ na kĩremba kĩa papo agĩkoguo gĩũka akĩnyita akĩndwara ũguo nĩkĩ kũhĩtia ndahĩtĩtie ndwahĩtĩtie tondũ ona angĩkorwo nĩ wahĩtĩtie nĩworire ndiorire ndakenyitirwo werirwo atĩa nderirwo nginya ngĩthiĩ harĩa gatagatĩ ngĩigua rainari kaeri nae ngĩrwo na B kaeri na B maũndũ mau mothe nĩ tondũ wa Kũrinũ othe me gũkũ na nĩkĩo ndĩrametire ũguo nĩkĩ no mũhaka tũcokerie ũhoro ũcio kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ nĩkĩo tũrametire twenda gũcokerio no nginya ũcokerio andũ nĩ maingĩrĩte kana matirĩ andũ nĩ maingĩrĩte mũno nĩ tũrĩ na Margaret wa Njohi arĩa we kũrĩa mĩtambo-inĩ na ndĩrona John Ngugi e mĩtambo-inĩ mũno hawa watu wako sawa Jose arauga tuned sana nĩ tũrĩ na John Gure arauga Apostle John watching from moja thiri haha ũguo nona moja thiri reke ngwĩre ngakũhe rũgano rwa mũndũ ũcio ndiĩ kana nĩ nguona microphone kangĩ studio B nĩtũhe microphone ĩngĩ kuma kũrĩa studio ndenda kũmĩtua rĩrĩ reke ũkĩre ĩni reke rĩu rĩ nĩgetha ĩno ĩtuĩke njũgũma rĩu mũndũ gwĩtwo Ngugiri reke njokeri mũndũ haha akĩũria nĩ tondũ nĩarahũra thimũ na twĩ mĩtambo-inĩ arauga atĩa etagwo Kariũki nĩ wa harĩa Narok Line arenda kũria nĩtũrakwona Kariũki wĩ harĩa Narok Line na ndũkahũre thimũ nĩ tondũ nĩyo tũrahũthĩra nĩkũkwĩ namba ĩrĩa ũkũhũra twakinya nĩ ihinda rĩa kuoya nĩndakuona na nĩnjũĩ kwenda nĩ mũtambo mwĩre atĩrĩrĩ nĩ 0722 239 555 hũra tha ici hũre nĩ tũgũkuona ĩni rĩu reke tũthiĩ tũcoke kwĩ John nĩ apostle rĩu apostle rĩ ndĩrakĩririkana nĩ nyanake ciatũraga mĩgũnda ĩyo hĩndĩ nyanake ũrĩa gwĩtagwo mũndũ yes wonderful mũndũ tiguo ndakiugaga nĩguo twagayĩte ndio nĩguo wetagwo Ndũra nĩguo ndetagwo Jen ndietagwo Ndũra nĩkĩĩ ũtarandembũra ndatiga ni tahe gĩtĩo gĩakwa ndetagwo General kana commander ndomenya commander nĩ mũndũ mũnene haya nĩ mũndũ mũnene ndatinangirie ploti icio ciothe icio ciothe wonaga kũu haha John arĩ apostle hau arĩ
Wikuruka uthie nginya Ndandora na kukianda uthie nginya Mairi uthie ugwamba tena rugongo uthie more mwiri akienda uthie nginya Tononoka na kuguothe ndakuona riu story haha ndiri na kuu tigana na ngundu icio nĩ twatiga icio nĩ kanyamũ ga kũrĩa twacaragia rĩu tũgĩkĩmagaĩra rĩu pastor magĩũka makĩgũra ploti makĩgũra mendagĩria 3,000 10,000 cia icio twendagia 3,000 na 10,000 na nĩwe wamũkagĩra tondũ komanda no ũgĩtwaragĩrwo rĩu gũtiakĩrĩ andũ a wĩra okay we ũgatũmana ndikĩrĩ kũrĩa we ũreherwo mũthamaki akĩrĩ he ũhoro rĩu John makarĩ tondũ tugaga kanitha nĩ tugaga nĩ kĩndũ kĩũru mũno tũtiatambũrĩte kanitha na tũtiatambũrĩte mũndũ gwĩtwo Jesũ Jesũ twamwĩtaga bundi wao wa mbaũ kana buroka broka ya itĩ kana itanda atĩ broka atĩ tugaga atĩrĩrĩ nĩ twayanakĩrĩra yenjĩtagwo Ndũra nĩ wa Rũingĩ akendũ wa Rũingĩ arĩ wa Njoroge akenjoroge arĩ wa Wanjũ wake ũgagĩthiĩ ũtambũrũkĩte ũguo nginya gũkinya kũrĩ ngomi nyũmũ na harĩ ngomi nyũmũ rĩu kuma hau yonaga mũndũ ũngĩ na ndirĩ broka ĩnginyagia kũrĩ Ngai rĩu Jesũ nĩ tũrenda thank you SK Magũ na kĩrĩkĩra mĩtambo-inĩ arauga thank you muno Eskim eti ndide kuria ruiru arauga ni murangenia muno rĩu John wekanĩra we Kim akwandĩke ni anjĩrĩria gũkena we mũtũme Kim Magi fans wekuo mĩtambo-inĩ asante sana Magi thank you Magi taboke mathome Magi arauga gũikara hau nginya mũrĩkie tondũ ndĩrenda kũmenya Ndũra no rĩu tũtikũhena rũgano rwake ũmũthĩ tondũ nĩ mũthenya wa kĩgoco nĩngũkũra mũthenya ũrĩa ngũmũrehe mĩtambo tumumenye makĩria tabathikĩrĩria karũgano kau Magikwĩre rĩu John rĩ amakenjia gwaka kanitha nĩ manjia gwaka kanitha na mũndungata ĩngĩ gwĩtwo Isaac ya KAG hau rũgongo na mapasta mangĩ makĩrĩ kũu makĩanjia rĩu makarĩ o rĩrĩ manjia kũhũrĩra rũbaũ rĩ makona nyanake yoka na gakomerera kamũithikiri karĩa getagwo gakomerera yokĩte ũkahora ĩkarũgama mzae tumesema hiyo kazi isimame hivyo Kukieka moja tena na si tulilipa tulinunua sini yetu mzae kama unapenda kichwa yako we wacha hiyo maneno acha hiyo maneno tutigeria jau thank you muno nĩ mũtungatĩri etagwo Reverend Ndũra wa Rũingĩ na nĩ tũcemanagia nake mũthenya wa kana gũkũ tukamũria rũgano rwake tukamũria kũrĩa aciarirwo tukamenya rũgano rwake tondũ rũgano rwega tiga no kũrĩa thakame ya Jesu Kristo yarĩkirie kũmũgũra agĩũka ũthamaki-inĩ ũngĩ ti mũndũ warĩ mwega na nĩ harĩ mũndũ ũngenagia mũno ugaga atĩ ti atĩ ndarĩ mwega ti atĩ warĩ mwega koguo nĩ tũrĩũka mũthenya wa Thursday tũcemanie nawe ngũtarĩrie Ndũra wa Rũingĩ nũ ngwĩre arĩ ũ nĩ tondũ gũkũ nokuo ũngĩmuonera gũkũ nokuo ũngĩmenya rũgano rwa mũndũ wanacemania na menyamarĩko mũndũ ũcio warĩ mwĩkinaĩ tũcemanagia nake gũkũ gwa CTV Kenya thengi mũno nĩ tondũ wenyu mwarĩkia kũingĩra mĩtambo-inĩ na ndĩrathiĩ na mbere na kũmũtambũra na wewe ĩtĩkĩre kũingĩra mĩtambo-inĩ thaa ici ĩtĩkĩre gũshare thengi mũcai wĩ kũrĩa itũra rĩa Sabezi nĩ ndakuona mũno ũkiuga wĩ mĩtambo-inĩ na ndingĩagaga gũgũtambũra nĩ tondũ nĩ ndamenya nĩ warĩkia kũingĩra mĩtambo-inĩ ũrauga ũkuma haha nginya mũthenya ũrĩa tũrĩrĩkia kĩgoco aranjĩra ngeithie madam ũcio mũkũriganĩtie nake ũcio ũkũhũraga karingaringa nĩekũgeithio mũno Shiro etagwo Shiro nĩekũgeithio mũno thengiũ mũno Jose wa Kenyua wĩ kũrĩa itũra rĩa Mwiki ũranjĩra wĩ mĩtambo-inĩ ndũkaume hau nĩ ndona mũndũ ũngĩ gwĩtwo John Wagura onake arauga mĩtambo-inĩ Rafael wĩ kũrĩa mĩtambo-inĩ thengiũ mũno andũ acio maingĩra thĩinĩ wa thimũ yakwa kana thĩinĩ wa kawaru nĩ ndarĩkia kũmũtambũra nawe wĩ kũrĩa mwena wa Facebook ĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na gũcia mũtambo ĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na tũmenyithia kũrĩa ũrĩ na ithuĩ twĩ haha nĩgetha tũgũtambũre twĩ haha nĩgetha tũkwĩre kĩrĩa tũkũreheire ndarĩkia ũguo nĩ tondũ nĩ tũrĩkia gũtwarwo mbere ya Ngai nĩ ndungata ya Ngai na nĩ ndĩramenya nĩ tũharĩrĩirio kiugo kĩa bata andĩka SMS yaku kũrĩ namba 0722 239 555 na no wega ngũmenyithio wega atĩ gũkũ gwa CTV no tũragũbatara we wĩna kĩheo
wewe uraigua wina talent wewe iguaga no uhote guka gwika undu no uhote guthekia andu iyo icio ni turacioya kwanjiriria Monday ino yukite agikorwo nuri kiheo gia kwact agikorwo no wariria andu makene agikorwo no uhote kugoca ugo turagoca ndumira ndumiriri kuri namba 0722 239 nigetha uke tuguhe wira guku gwa CTV we uroria niki utetagwo mitambo-ini ihinda ni ikinyu ndugate chance ndukae tukone ihinda ni tondu gutire kungi ungiona tiga guku gwa CTV Kenya mitambo-ini o iria itigarite bururi wothe no gwa CTV Kenya ndarikia kwari ugo nigetha we warikia kuingira ucie mitambo na uhore thimu nitugugutambura nindiramenya nituhariririo kiugo kia bata muno kiugo kiria gigutuma ngoro citu cihuru ni thayu kuma kuri ndungata ya Ngai mutungatiri Clement atwire kuria hunjagiria atwire kuria akoragwo na kuria tungimuona no atanoka nindiramenya ndungata cia Ngai iria ciuma haha niguka nigetha cigoce na ndagika ciacio ithano nindiramenya ni kuri ndungata ya Ngai arekia kuigira mitambo-ini nitukumwetereire muno mutungatiri Gideon kuma kuria itora ria Kayore koguo haririai ndarama haririai turingaringa nigetha tuke tugoce nigetha tugicoka mitambo-ini nituguka nigetha tukore nake mundu wa keyboard ari uguo atetereire hamwe na gita iria tugukorwo tukihuthira ndirari uguo nigetha mukorwo mwihariria mwanjie kugera mwana uria ungi muke o mitambo-ini mume studio wengi nigetha tugoce mwathani muthenya wa umuthi inyuothe nigetha ndungata ya Ngai mutungatiri Clement nake akorwo arikia kunywa tumai nigetha oke atwe kigo kia Ngai ni tondu undu ucio no abatana no wagiriire kwiriria nigetha kamwira mukinyite ngoro ndatambura andu maiganona thank you muno eskim ni gutamburia uranjira mitambo-ini thank you muno ni gutuma SMS nyingi ndirarwo ni my sister ngiri kuria itura ria Kayore etagwo Bilha aranjira ungiakungeithia no hitie muno ni ndagutumira SMS na ndunathoma thank you muno Bilha ndagutambura na wikare hau wi mitambo-ini na nituragubatara guku ni tondu ndiramenya nduri kiheo kiega muno na hinda ni riri nigetha uke utambure kiheo giaku guku uke nigetha ugoce guku uguo na uhoro ucio ni gukorwo wi mwega ndenda twariririe wega ndarama citu karingaringa gaitu tugoce mwathani ta mahiga me muoyo andu me mitambo-ini muno no maroka na nindiramenya nitugukorwo tuna mundu ugwitwo my producer Mwanoria wa Studio B atakuwa akinieleza vile kunaelekea tutakuwa tukisoma mpaka za Facebook tondu guku no kuo ungiona maundu maria mega guku no kuo ungihota kugoca guku no kuo ungihota ngoro yaku kumihe kihuruko ngoro yaku kumihe kuiganira hatiri undu ungi tiga kugoca mwathani mwikaribu sana ndungata cia Ngai nigetha tugoce mwathani karibuni sana thank you Paulo andekeira kandida bilibi Okay.
Matine
naguo magathaka manage make Mwendete muku Inyue mwe manage make Magadero tajata otake arie Naguo magathaka manage make Amatware wake aria hena na aria na kura Imadero tajata otake arie Naguo magathaka manage make Ihatone myo yoimira igoro ayogaroko Neadesiro neandu na neadenirio Ihake orago ondo wandi ena Nadagete mondo omweteketia Amoteithagia oingociothe Imendero mũno Nĩamatogagia ngoro-inĩ ciao Ĩmũtangĩria ĩna mũrĩithi nowe Okĩrĩa matha wehaka mahe Agĩcũtene handũ hathime no handũ hake Na rĩu mũrĩ muoyo nĩamwenda Na ningĩ mwakua ndakamũtiga Thikĩrĩriai naye kwenda kũmũhonokia Ũhakena atĩa hĩndĩ ĩyo Aciari aitũ tũkĩrathimwo Nĩmagaturio mbere ya Ngai Mũndũ oige ũrĩa atũirekaga Aciari aitũ tũkĩrathimwo Jehova kemwe ndĩmũrathimithie wai Iharaika othe maitaga maithori Iharaika othe maitaga maithori makoria guereke no gitu yatwarirwo andũ athĩ mamũceũra Ngai Wetigwo muoyo nĩ roho waihũririo ndogo tiga kũriganĩrwo ririkana muoyo ũtige ĩno ririkane mawĩra mothe wanaruta na hinya ĩhotorete njohero igaga kũriganĩrwo ĩnĩ ũrĩa waiguire mbere Jesũ nĩ muoyo agũteithia igaga kũriganĩrwo ĩririkana muoyo ũtige thiaya no ririkana mawĩra mothe wanaruta na
asante. Thank you. Nĩ tondũ wa we ũrathiĩ ũkĩroragĩra mĩtambo wega biũ. Nĩ tondũ wa gũkorwo wĩho na wĩho nĩ tondũ waku. Nenda tũrũgamĩte ũguo, rũgamai hau wega. Rũgamai hau wega nĩ tondũ itanathoma SMS nĩ tondũ ndĩrenda mũthiĩ mũhurũke, mũnyue gacai mũtarĩ na ihenya, mũnyue tũmaĩ mũtarĩ na ihenya, nĩgetha ngaribishe ndungata ya Ngai gĩtũhe kiugo kĩa ndagĩka iria Mwathani ekũmũhotithia ndagĩka ta 39. Nĩ wega ya me mĩtambo-inĩ andũ atatũ na ngwamba gũtambũra andũ arĩa me mwena wa thimũ, andũ arĩa magerete Kawaru. Nĩ thengi mũno nĩ tondũ wa Mama Crean aranjĩra ekũwara mĩtambo-inĩ. Mama Crean ndagũtambũra mũno na nĩ auga tũmũinie rwĩmbo rũrĩa rũinagwo atĩ thiũrũrũkĩte ikeno-inĩ ciothe. Nĩ tũkũina rũu, nĩ tũgũtambũra mũndũ ũngĩ wĩ kũrĩa wĩtagwo Pastor Paul ekũrĩa Rũngai, anjĩra tũmũgeithie na tũgeithie kanitha wa CWC. Mũrogeithĩka mũno na njĩra geithĩria Margaret no ageithio mũno nĩ kanitha wa kũrĩa CWC Rũngai. Marauga me mĩtambo-inĩ na nĩ marona ũrĩa wĩroreire. Nĩ tũrĩ na pastor mũrata wakwa nyendete mũno, nĩanjĩra atĩ nĩ ndona wĩ mĩtambo-inĩ mũno na nĩ arathikĩrĩria mũno na nĩ aroreire kĩgoco kĩa mũthĩ. Nĩ wega tũmũtambũre itũra rĩa kũrĩa Kayole, etagwo Pastor Obadia. Ndingĩriganĩrwo nĩ kũgeithia my bishop ekũrĩa itũra rĩa Mũrang'a, nĩ tondũ nĩ ndona ũyũ nawe korwo nĩ mwarĩ wake ũkwandĩkĩte ĩno auga atĩ no mũhaka ũngĩtambũra bishop na waga kũmũtambũra ũndambũre niĩ ta bishop. Rĩu hau nĩ ndarigwo ingĩhota gũtarĩria na nĩ ndatambũra my bishop Kĩnyua nĩ wageithio mũno nĩ Thibora ekũrĩa itũra rĩa Kasarani, arauga endani ya mitambo na arauga ndungata cia Ngai mwĩ smart mũno, arauga ngeithie mũndũ ũrĩa ona mũno haha nĩ Kĩmani. No ageithio mũno nĩ Thibora ekũrĩa itũra rĩa Kasarani, auga nĩ akũmenya mũno na nakĩona nĩ kĩni atanakĩnyona. Itanatambũra arĩa mwĩ mwena wa Facebook nĩ ngwenda twanjĩrie harĩa Heruth Kirash, nĩ tondũ twacoka thabarĩ rĩngĩ tũgũkorwo tũgĩtambũra aini na nĩ tũgũkorwo tũkĩgocerwo nĩ arĩa a ithe witũ nĩ tondũ makĩrĩ kuo. No nĩ wega tũtige twĩgweta tũgĩthiĩ kuma mĩtambo-inĩ nĩgetha ndungata ya Ngai ĩkorwo ĩkĩingĩra mĩtambo-inĩ ĩtũhe kiugo. Ruth Kirash nĩwe ũmwe tũkoragwo twĩ nake mĩtambo-inĩ gũkũ, nĩtũcemanagia nake weekend na rĩu Friday ũmũthĩ tũrĩ nake oroke, nĩwe tũnyitanagĩra nake gũteithania ũhoro wa kĩgoco gĩa Friday. Na rĩu tondũ Ruth wĩ haha geithia mũthikĩrĩria wa CTV na TKM nĩ ndakũgeithia na nĩ ngenetio nĩwe tondũ we nĩwe ũtũmĩte tũkorwo tũrĩ gũkũ. Korwo nĩ wakomire Friday nĩ tũngĩona tũrĩ aika, no tondũ wĩ hau nĩkĩo tũkĩte ona ũmũthĩ ũyũ tũnyitanĩre we wĩ mũciĩ ũgatũteithĩrĩria kũ back up harĩa wona twathiĩ na mbere ũgatwĩra pongezi, harĩa ũkwenda tũthiĩ na mbere ũgatwĩra, harĩa ũkwenda rwĩmbo rũrĩa ũkwenda tũgathe Ngai naruo ũgatwĩra. Ikara hau ndũganyenye mĩtambo, nĩ tũgũcoka oro rĩu na mũrathimwo nĩ Ngai. Njĩtagwo Ruth Kirash, wathi Facebook no njĩtagwo Ruth Kĩraka na nĩ ngwendete mũthikĩrĩria mũno. Rathimwo nĩ Ngai, ũgĩikara hau tuone marĩa Ngai atũharĩrĩirie ũtukũ ũyũ wa mũthenya, nĩ tondũ araga metha akĩmenyaga arĩa marĩ kuo. Karibu sana. Next. Mwĩroreri wa CTV na timu kujamii ndakũnyita ũgeni makĩria nĩ gũkũgeithia nĩ ũndũ wa kanya kau gaku ũtuĩkire wa kuoya ithaa rĩaku na mahinda maku nĩguo twĩrorere tuĩke wa kũrathimwo. Ũyũ wĩ haha nĩ Shiro Kei kana Shiro Kamau, my Facebook nĩ Shail Kamau na ndĩmwendete mũno nyuĩ mwĩkinyĩtie mĩtambo-inĩ. Feel at home na tũtirĩkĩtie ndũkaume hau mũtambo-inĩ ũcio tondũ nĩ maũndũ maingĩ tũkũharĩrĩirie, koguo ndũkehere ndikũriganĩrwo gũtambũra aciari akwa na arata akwa othe ndingĩmũhota na marĩtwa nĩ na mũrĩ aingĩ no mugire ndikarege kũmũgweta. Ndĩmwendete mũno na mũtikorwo mwĩtunzi. Nĩ harĩ na mũndũ mũgũ gũtambũrĩra nĩ tondũ nĩ anjĩra ĩyo waga gũthoma nĩ gwĩtĩkia mũno we MC. Arauga etagwo Shiro, greeting zikufikie, etagwo Shiro na nĩwe auga greeting zikufikie. Asante Shiro. Nĩ mũrata waku mũno, nĩ anjĩra ĩyo ũngĩaga kũmwĩra no ũhĩtie mũno. Thank you mũno. Geithia mũndũ ũmwe. Ndageithia my family, my mom, my sisters and brother na arata akwa othe, my Facebook nĩ arata aingĩ mũno, my WhatsApp groups na arata akwa othe a WhatsApp. Ndingĩhota kũmũgweta na marĩtwa no ndĩmwendete na ndamũgeithia mũno. Asante. Ngai nĩ akwendete na Ngai atũrie ceceni ĩno tondũ gaka nĩ gaitũ gwĩciarĩra, ke tuge ndĩ mũkenu nĩ gũkinyia
you. Mwiroreri wa CTV Kenya ndio akunyita ũgeni thĩinĩ wa kĩgoco gĩkĩ haha ndũgamĩte station ya TV Kenya niĩ haha marĩtwa njĩtagwo Joshua na ndamũnyita ũgeni mũno. Asante. Thank you. Mwiroreri witũ nĩ tondũ wa kwamũra mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo twĩ nawe na nĩngwĩraga kaingĩ na nĩnyendaga gũkũmenyithia kaingĩ atĩ ndingĩkorwo ndĩho ndĩ wika ndingĩtwo kĩgoco no nĩgĩtagwo kĩgoco nĩ tondũ waku gũkorwo wonete ihinda rĩaku rĩega rĩa gũtũhe mwanya ũyũ tũkona na ithuĩ nĩ wega tũkũrehere kĩgoco tondũ kĩgoco nĩ gĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Miriam mwagocire Ngai nĩ tondũ wa wega ũrĩa ekĩirwo nĩ Ngai na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega tũgĩe na ũndũ ũcio wa gũtua tũgocaga Ngai twĩ ngwatanĩro ĩmwe nawe tũnyitanĩire wega nawe no korwo wĩ mũrwaru hihi wĩ gĩtanda-inĩ ndoka gũkũmĩrĩria na ngwĩre atĩ Ngai nĩ akwendete tondũ nĩ akũhete matũ ma kũigua tũkĩgoca na Ngai nĩ agũkũruta hau gĩtanda-inĩ ũrĩ okorwo nĩ thĩna ũrĩ naguo Ngai ena ũhoti wa gũkũruta thĩinĩ wa thĩna ũcio nĩ tondũ Ngai witũ nĩ akwendete. Gĩtagwo Pastor Gideon kunjagia ikũrĩ itũra rĩa Kayore na nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ wa Ngai kũnjiguĩra tha na kũnyenda na nĩkĩo ndakwĩhoya wĩtĩkĩre tũndũkae kuma hau mĩtambo-inĩ wĩtĩkĩre tũthiĩ na mbere nawe o nginya hĩndĩ tũrĩrĩkia kĩgoco gitũ tũrĩ hamwe nawe. Ngai wa mwakũrathime na gwĩke wega. Mwiroreri wa CTV Kenya mũrĩega amarĩtwa makwa nĩ Jose Mũkũrino na ũtukũ wa ũmũthĩ twĩ kĩgoco live nĩngũithia my mom nĩkũrĩa mwena wa Ithanga na ithĩke harĩa hothe nĩ njũĩ nĩarerorera njoke ngĩithie macambĩki makwa mothe na mũndũ ũgwĩtwo Gĩthae Mũkũrino nĩkũrĩa Mwĩki anjĩra onake atundi mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩgoco live na mũtigakome nĩ tondũ gũkũ nokuo tũkũrĩa na tũnyue na Ngai wa mwanya gũtũrathima. Tũrĩkoragwo gũkũ every Friday kĩgoco live CTV Kenya ĩrĩa marathima na mĩka wega. Njĩtagwo Jose Mũkũrino ndagĩithia nginya macambĩki makwa mothe na arata akwa othe akũrĩa mwena wa bypass na ndĩmwĩre mũikare CTV Kenya o mũthenya wa Friday tũrĩkorwo live na Ngai wa mũrathime. Thank you mũno. Asante sana. Etagwo Kimani na Kimani nĩwe agĩithio mũno no Gĩthae Mũkũrino nĩ tondũ e mĩtambo-inĩ mũno na nĩ kũrĩ indo itangĩtigĩrĩra gũtambũra mũndũ ũgwĩtwo James Kĩhara Theuri arauga haleluya, mũndũ ũgwĩtwo Ruth Josephine arauga tiondi sana, mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ wa Mũya arauga watching kĩgoco I'm blessed ũrathimwo mũno. Ruth Josephine akahũra rũhĩ akauga atĩ ũmũthĩ nĩ Gĩkũrinũ ndani arauga e mĩtambo-inĩ mũno. We ũtarĩ mĩtambo-inĩ ĩtĩkĩra gũkĩra nĩgetha tũgoce nawe nĩ tondũ rĩu twerekeire kũigua kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũharĩrĩirie ndungata ya Ngai na kĩrĩa ndungata ya Ngai ĩkĩte nakĩo nĩgetha tũmũmenye makĩria tũmenye kũrĩa ahunjagĩria na gũtirĩ kũngĩ ũngĩtũngana na kiugo kĩega ta gĩkĩ gũtirĩ kũngĩ ũngĩtũngana na Akũrinũ egataya. Akũrinũ egataya wamonire kũ Ngai witũ nĩ mwega nĩatũma tũmone Akũrinũ egataya wamonire kũ Ngai witũ nĩ mwega nĩatũma tũmone athuri egataya ĩni wamonire kũ Ngai witũ nĩ mwega nĩatũma tũmone aini egataya ĩni wamonire kũ Ngai witũ nĩ mwega nĩatũma tũmone. Thank you Nikki ekũrĩa itũra rĩa Naikuru arauga ndĩ mĩtambo-inĩ mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Shi ekũrĩa Saudia arauga e mĩtambo-inĩ mũno. Kwĩ mũndũ wĩ kũrĩa gwĩtagwo Saudia aranjĩra ũngĩtie kũhetũka mam nĩ ndagũtambũra mũno wĩ kũrĩa bũrũri wa Saudia. Thank you mũno na nĩ ndakĩona ndathimwo mũno na wĩkare mĩtambo-inĩ nĩgetha tũigue ũrĩa ndungata ya Ngai ĩtũharĩrĩirie. Rĩu niĩ hamwe na aini akwa arĩa tuma nao kana arĩa timu ĩrĩa ndĩ nao kĩgoco nĩ wega tũthiĩ tũnyue tũmaĩ harĩa tũhurũke tũigue na ithuĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa ndungata ya Ngai ĩharĩrĩirio nakĩo. Niĩ hamwe na aini akwa nĩ wega tũthiĩ harĩa kĩanda studio C nĩgetha na arĩa maratũcugurĩkĩra mwena ũcio akina Shiro nĩ wega mũtũtambũre na mwena ũcio wa Gacai. Nĩ thengio mũno tũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ woka mĩtambo-inĩ. Nĩ thengio mũno Eskim, tuko ndani sana, tuko Roiro. Asante sana Eskim, kaa ndani ya mitambo tukienda kusikia neno la Mungu. Thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Triza Gachaja wauga watching and blessed. Thengio mũno
we korea itora ria korea gwetagwo utawara. Thank you muno ndiramenya mwendia gukoma wenda gukoiria njega gukoiria ndungu gukoiria njega thie korea mwena wa utawara uri trizaga saja na gukoicio ni uguciona. Thank you muno ni HSMC jerekeire kwera mitambo-ini nigetha ndungata ya Ngai nawe korwo ehaririria. Koguo ndiramenya mwena uria ndina mundu gwitwo murori wakwa wa uria thondekaga mitambo ni wega athondekere mwena uria nigetha ndungata ya Ngai igioka uguo yuke iheane kiugo wega na uhoro ucio ni gukorwo wi mwega. We warĩkia gũingĩra mĩtambo-inĩ ĩtĩkĩra gũshare mĩtambo ĩra ũcio ũmũthĩ nĩ kĩgoco kĩmũrutio akũri no mekũrĩa gwa CTV na gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩmona. Nitumie SMS yako kwa 0722 232 555 0722 239 555 na ndakwĩra CTV, turning on the revival. Welcome. CTV, turning on the revival. Welcome. Tukiheo kigo kia Ngai ni ndungata ya Ngai nake muthondeki witu wa mitambo akorwo aturehera mic imwe goko tiko ngene gwa CTV tabarira iri kurehagira ya kigoco live na ndukahetũkwo ni mitambo ya umuthi ndukahetũkwo ni kigoco kia umuthi itikira guka nigetha guka mitambo-ini nigetha tucemanie nawe ni tondu ndiramenya ndungata ya Ngai nirikitie gukinya na we ugwetereire kigo kia Ngai ni wega riu anjie kwihariria nyita Biblia yaku nyita karamu gaku nigetha uhoro ucio ukorwo wi mwega. Thank you muno ndungata ya Ngai ambe uke mwena uyu ndirenda uhuthire ndirenda uhuthire kamera ino nigetha amen twambe tukumenye we wiu umite ku uhunjagia ku nigetha mwiroreri wakwa ni tondu ni agwetereire muno ni agwetereire kuma ria twapostire muthenya wa umuthi tukiuga ni tukona ndungata ya Ngai mutungatiri Clement andu aingi ni marenda kumenya Clement no kana Clement umite ku kana Clement ahunjagia ku na he mundu kwandikite mitambo-ini yakwa anjuri ati niki kiratumire wambirire mundu uraga kwambirira mukurino ni tondu guku tukwa kurino atheri guku ni gwa CTV na ni gwa kigoco na kwa andu othe kwa atungatiri othe kwa ahunjia othe nikio twarikite mutungatiri Clement tagwo favor. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ndungata ya Ngai ndirenda gukumenya unjire witagwo atia maritwa maku mothe Rĩtwa makwa njĩtagwo mũtungatĩri Pastor Clement or Clement Ashaka Miruri na nĩ ngenete nĩ Ngai nĩũndũ wa kũhonokia na kũmenyera muoyo wakwa na tũgĩte mũrĩithi mwega na ũcio nĩguo wĩra wakwa na kũrĩa ndungataga ndungata na kanitha wa Holy Ghost Christian Church and School mwena wa Mwiki kũrĩkwo ndungata na Bishop nĩngũthiha mũno. Amen. utungatiri Clement ni ngwenda wira muthikiririe ni woka nigetha aikare he mitambo-ini mwire ni woka ndakinya na nĩngũgoca Ngai na nganiha mũno tu nĩ ũndũ wa kũheo platform ĩno na nĩgetha twaranĩrie na inyuĩ kiugo kĩa Ngai. Hallelujah. Ndĩrenda kwaria kana title ya kiugo gĩakwa kana kĩrĩa tũkwaria mũthenya ũmũthĩ, trusting and believing the true God. God bless you. asante sana niĩ hamwe na muthikiriria wa CTV riu twi moko-ini ma ndungata ya Ngai nigetha tuigue kĩrĩa ĩtũreheire. Wĩ karibu sana uko ndani ya mitambo angĩkorwo nĩ hĩndĩ waingĩra ĩtĩkĩra gũcia mũtambo waku ũkĩria ũcio ũngĩ nigetha tuigue kĩrĩa ndungata ya Ngai ĩkũharĩrĩirie. Thengi mũno ndungata ya Ngai, karibu sana. Asante. Ngai wamwe aromũrathima na mwĩke wega. Nĩ ngenete mũno nĩ kũgĩa na kanya tondũ ti itherũ nĩ njũĩ tiagĩrĩire mũno nĩ njũĩ kwĩna ahunjia aingĩ mangĩretirwo no kanya gaka tu Jehova Ngai aretĩkĩra twaranĩrie na inyuĩ na nĩ ngenete mũno. Ngai wamwe aromũrathima. Rĩrĩa tũtonya thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai ũhoro wa kũgĩa na mwĩhoko na kwĩrĩgĩrĩra Ngai ũrĩa wa ma. Ngai wamwe aromwĩka wega. Rĩrĩa tũtonya thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na rĩrĩa tũtonya thĩinĩ wa 2 Kings from chapter 3 tũkambia kama harĩ gathatũ na Ngai witũ nĩ egũtũra
Hĩndĩ Joram ucio muthamaki agikiuma Samaria agicokanĩria Isiraeli othe ningĩ akirekania he Jehoshafatu muthamaki wa Juda akimwĩra atĩrĩ muthamaki wa Moabi nĩanjũkĩrĩire akanema rĩu-rĩ nĩũgwĩtĩkĩra gũtwarana na niĩ tukahũrane bara na Moabi nake akiuga atĩrĩ niĩ nĩngwambata niĩ tũrĩ o ũndũ ũmwe nawe nao andũ akwa no ta andũ aku onacio mbarathi ciakwa no ta mbarathi ciaku agĩcoka akĩũria atĩrĩ tũkwambatĩra njĩra ĩrĩkũ nake agĩcokia atĩrĩ nĩ njĩra ya werũ wa Edomu tondũ ũcio mũthamaki wa Isiraeli agĩthiĩ mena mũthamaki wa Juda ona mũthamaki wa Edomu nao magĩthiĩ rũgendo mĩthenya mũgwanja riũa mũgwanja rwa kĩrigicũko makĩaga maĩ ma kũnyua nĩ andũ a ita ona nyamũ iria ciamaumĩte thutha mweri 10 nake mũthamaki wa Isiraeli akiuga atĩrĩ woiya witũ anga Jehova atwĩtĩte ithuĩ athamaki atatũ tũngane nĩguo atũrekererie atũneane moko-inĩ ma Moabi no rĩrĩ Jehoshafatu akĩũria atĩrĩ kaĩ gũkũ gũtarĩ mũnabii wa Jehova nĩguo atũtwĩrĩrie ũhoro he Jehova nake mũndũ ũmwe wa ndungata cia athamaki ya Isiraeli agĩcokia akiuga atĩrĩ Elisha wa Shafatu egũkũ owe ũcio wĩitagĩrĩria Elija maĩ moko nake Jehoshafatu agĩkiuga atĩrĩ ũhoro wa Jehova nĩwe wĩnaguo tondũ ũcio mũthamaki wa Isiraeli na Jehoshafatu na mũthamaki wa Edomu magĩikũrũka makinye harĩ we nake Elisha agĩkĩũria mũthamaki wa Isiraeli atĩrĩ ndĩna ũhoro ũrĩkũ nawe tũthiĩ harĩ anabii a thoguo ona harĩ anabii a nyũkwa nake mũthamaki wa Isiraeli akĩmwĩra atĩrĩ aca nĩ ũndũ rĩ Jehova atwĩte ithuĩ athamaki atatũ tũngane nĩguo atũrekererie atũneane moko-inĩ ma Moabi nake Elisha akiuga atĩrĩ o ta ũrĩa Jehova mũnene wa ita atũraga muoyo we ũrĩa niĩ ndungataga mbere yake rĩ ti-itherũ tiga gũconoka nĩ ũndũ wa atĩ Jehoshafatu mũthamaki wa Juda eho ndingĩarora harĩ we kana gũcũthĩrĩrie no rĩrĩ rĩu ta ndeherai mũinia wa kĩnanda kĩa ndigi na gwĩkinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũinia ũcio wa kĩnanda kĩa ndigi ainirie rĩ guoko kwa Jehova gũgĩkora Elisha nake akiuga atĩrĩ Jehova oiga ũũ enjithia mĩtaro gĩtuamba-inĩ gĩkĩ inyuĩ ĩihũre kuo nĩgũkorwo Jehova oigĩte ũũ mũtikona rũhuho kana muone mbura no rĩrĩ gĩtuamba gĩkĩ nĩ gĩkũiyũra maĩ na nĩmũkũmanyua inyuĩ ene ona ũhiũ wanyu ona nyamũ cianyu ciothe no rĩrĩ ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ mũno ũkĩonwo nĩ Jehova nĩ ũndũ ona Amoabi nĩ kũmarekereria amaneane moko-inĩ manyu narĩo itũũra rĩrĩ rĩothe rĩgĩtwo nĩ mũkũrĩhũra ona itũũra rĩrĩa rĩothe rĩega na mũgũithie mũtĩ o wothe ũrĩa mwega na mũthike ithima ciothe cia maĩ ona gĩcigo kĩrĩa gĩothe kĩega gĩa gĩthaka mũgĩthũkie na mahiga Jehova arathime ciugo ciake mwathani arogocwo ndĩrenda twarie o ũhoro mũnini tu wĩgiĩ athamaki aya atatũ mũthamaki wa Isiraeli na mũthamaki wa Juda na mũthamaki wa Edomu mwathani arogocwo hena Joramu na Jehoshafatu na mũthamaki wa Edomu praise the name of the Lord nĩkuona atĩrĩrĩ atĩ nĩkũhĩtĩrio ahĩtĩirio mũthamaki ũgwĩtwo Joramu na nĩ mũthamaki wa Moabi na agĩtia backup praise the name of the Lord nĩgetha akahũrane na mũthamaki wa Moabi praise the name of the Lord na hĩndĩ ĩrĩa agĩire na rita
ria kuhoya uteithio kuri andu aya kana athamaki aya ni mamwetekire mbu mwathani aroco no hindi amagire na kugia na rita ria kunyita rugendo rwa thikũ 7 Ngai witu arokumio na muthamaki uyu wa Isiraeli ri akigĩa na rita ria kwira athamaki aya angi mekugera njira ya muthiũrũrũko ya werũ-inĩ wa Edom. Praise the name of the Lord. Na thutha wa gũthiĩ thikũ ici 7 makigĩa na rita ria kũgĩa na nyota nene mũno tondu o enye athamaki ona itari yao na nyamũ iria ciothe mahũthagĩra ndigiri na nyamũ iria ingĩ nigetha mathiĩ mbara-inĩ makigĩa na rita ria kũnyota mũno magĩkĩũria atĩrĩrĩ ĩkĩ Jehova ithuĩ athamaki aya atatũ nigetha kwĩ mũthamaki wa Moabi mwathani arogocwo. Hallelujah. Na hĩndĩ ĩrĩa makinyire kũũrania ũguo rĩ gũkĩgĩa na kĩũria atĩrĩrĩ Jehoshafati akĩũria atĩrĩrĩ kwagĩte mũnabii wa Jehova thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ no nĩ ngũgoca Ngai wa matu-inĩ gũkĩoneka ndungatũ o ĩmwe gatagatĩ-inĩ kao ĩkiuga gũkũ nĩkuo Elisha akoragwo o ũrĩa ũthambagia moko mũnabii wa Ngai egwĩtwo Elijah. Hallelujah. Ngai ũyũ wa matu-inĩ akĩrehe anja hĩndĩ ĩno athamaki amoranagia no gatagatĩ-inĩ kao rĩ nĩ kwarĩ na ũmwe mwĩtigĩri Jehova mwathani arogocwo akiuga atĩrĩrĩ rekei twethe ũhoro wa kũmenya na tũgwetha kĩũria kana anja itũ o kwĩ Jehova Ngai ũrĩa wa ma mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Nĩ ngũkena na ngagoca Ngai wa matu-inĩ tondu merĩrwo atĩ mũnabii wa Ngai Elisha ekũu magĩgĩikũrũka nĩgetha mamũkore no nĩ ngũmaka mũno tondu rĩrĩa onire mũthamaki wa Isiraeli amũririe atĩrĩrĩ nĩkĩ tũrorania nawe tondu kwanyu rĩ kwagĩte ngai cia mathoguo na nyũkwa mwathani arogocwo acio mahoya mĩhianano andũ matetigĩrĩte Jehova no nĩgũgoca Ngai wa matu-inĩ tondu augire tiga nĩ Jehoshafatu. Praise the name of God. Mũthamaki wa Juda barikiwa mũthamaki wa Juda atĩ ndingĩakwĩhũgũrĩra ona ndingĩatua wĩ haha no nĩ ngũgoca Ngai tondu wa Jehoshafatu. Praise the name of the Lord. Arĩ mwĩtigĩri Ngai mwathani arokumio na hĩndĩ ĩrĩa Elijah amũragia ciũria icio akĩmwĩra aca tũkĩte nĩ kuona atĩrĩrĩ Jehova Ngai kwaga gũkorwo nĩ gũtũneana aratũneana na no tũtũmĩte kũndũ gũkũ atũneane moko-inĩ ma Moabi nao matũnine mwathani arogocwo. Elisha agĩgĩtia mũhũri wa kĩnanda mwathani arogocwo na hĩndĩ ĩrĩa mũhũri ũyũ athire kũhũra kĩnanda gũkũ Jehova na hinya mũingĩ mũno ũgĩikũrũkĩra mũndũ ũgwĩtwo Elisha. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Handũ hothe hena ndungata ya Ngai nĩ hagĩaga na anja mwathani arogocwo. Ndĩrenda kwarĩria nginya acio matungatagĩra kana mahoyaga mĩhianano mwathani arogocwo. Ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa Ngai arĩa mehokaga Ngai na makamwĩtĩkia Ngai ũrĩa wa ma maũndũ marĩa ekaga. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Nĩ ngũgoca Ngai wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa Elisha hĩndĩ ĩrĩa akinyire kwaria kiugo kĩrĩa kiumĩte kwĩ Ngai akĩmera atĩrĩrĩ thikĩrĩriai enjai mĩtaro gĩtuamba-inĩ gĩkĩ gĩothe na mwenje mĩtaro mĩingĩ o kũigana. Hallelujah. Kuona atĩrĩrĩ mĩtaro ĩno nĩ kũihũra maĩ no hena ũndũ ũmwe ũngĩthoma mũhari wa 18 ũrauga atĩrĩrĩ atĩ na mbere ya Jehova no kaũndũ kanini kuona atĩrĩrĩ mũtikuona rũhuho mwathani arogocwo. Hallelujah. Mũtikuona rũhuho ona kana matu kana dalili cia mbura no mĩtaro nĩgeka atĩa nĩ kaihũra maĩ na nĩ mũkũnyua inyuĩ na mũnyue na nyamũ cianyu ona itarianyu rĩothe nĩ rĩkũnyua maĩ macio. Praise the name of the Lord. Hũrĩrai Ngai wa matu-inĩ rũhĩ tondũ nĩ Ngai wĩkaga nĩ Ngai kĩhoti gũtirĩ ũndũ kũremaga arĩa othe moragĩra kũrĩ Jehova nĩ amaheaga anja ya ma nĩ ũtheri wa andũ a Ngai. Praise the name of the Lord. Arĩa matuaga Jehova mwĩhoko wao arĩa matuaga Ngai rĩũrĩro rĩao ndarĩ hĩndĩ angĩmatiganĩria mwĩhoki Jehova ndoraga. Daudi akiuga kuma ũnyinyi-inĩ wakwa atĩ nginya ũkũrũ-inĩ nĩ ndona mbeũ ya Ngai ĩtiganĩirio kana ĩgathiĩ kũhoya gĩa kũrĩa because he is a faithful God.
mwathani arogocwo aria matuaga Jehova riuriro riao acio mamutuaga hinya wao acio mamutuaga itengerero riao Daudi akiuga atiriri nitakukimbilia Bwana nisije nikaibika tondu ni amenyire no atengerehe mundu na mundu no agoconorithie mundu ni ariganagirwo mundu no agotwemenyere. Hallelujah. Mundu ona agikumenya muno ni agukumena mwathani arogocwo no ni kugoca Ngai wa matu-ini tondu Ngai witu ndaroraga thithi no ni aroraga ngorore enyihitie nigetha hingie kiugo giake na ngorore anjathiki. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Athamaki atatu ri he undu Ngai endaga kumaruta he undu Ngai endaga mamenye we niwe u mwathani arogocwo tondu muthamaki wa Israeli ni arerwo atiriri ha ni Elisha kukwa thoguo ri na nyukwa ri kwigite anabii makirongoria wagire kurongoria Ngai cia thoguo niki mwathani arogocwo tondu Elisha ni mundu wa Ngai na niwe muthamaki ucio wega tondu ni mundu warumagirira Ngai icio ng'eni na kaguthi na mithirire yagirire no ni kugoca Ngai no ndu wa Jehova Shafati tondu ari hau mwathani arogocwo na kigirithi kia Jehova gikimwarira. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mandiko maratwira atiriri magikirwo ni mekuona mai mwathani arogocwo nigetha andu aya Ngai mahote guthie mbara-ini na Ngai ni amerira atiriri ati ni akamahotanira ni akaneana tho ciao moko-ini mao na macitindike. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mwathani arogocwo ni kugoca Ngai wa matu-ini tondu ni mwihokeku na ciiro ni ciake ni ciama andu a gwikirikia gukia o mahinda ta maria kurutagwo igongona wathoma hau kiandu niguo gukora mandiko marauga ati mitaro iria menjete ikigia mai na ikigura andu a Ngai makinyua na nyamu ciao na itaria riothe. Ndenda kwariria mundu ucio unyotete wi hau mundu ucio kinyete muthia na kaigwa muturire wa kinya muthia. Praise the name of the Lord. Ni kuri Ngai matu-ini ni kuri Ngai wa Elisha ni kuri Ngai wa Elisha Ngai ucio wikaga maundu mwathani arogocwo maria matangicirio na meciria ma mundu. Praise the name of the Lord. Ukiciria na meciria maku ukiambiria gwiciria uria gukura no Ngai namera atiriri mutikona ona dalili nginya ya ruhuho ona kana muona matu mutire dalili mukona mutigeterere no maundu maria Ngai agwika ati kaundu gaka no kanini tu moko-ini ma Jehova. Mwathani arogocwo ni kugoca Ngai wa matu-ini mwathani arogocwo. Hallelujah. Tugitonya thiini wa athamaki wa mbere 17 ni tugukora mundu gwetwo Elisha. Jehova Ngai riria kwatwikite gutikura na no ndungata ino yarathite gutikura thutha wa miaka 3.5 mwathani arogocwo. Hallelujah. Ngai agituma mundu gwetwo Elisha akimwira umagara uthi kwi mutumia wa ndigwa yuke Jehova kirauga atiriri ikinyira Elisha na hinya muingi muno mwathani arogocwo o ringi akirwa atiriri thikinya Serafathi. Praise the name of the Lord. Na koure ni gukora mutumia wa ndigwa ni ndimuhaririria muno na ni uriria kuu no kanyua mwathani arogocwo. Tuguthoma thiini wa athamaki wa mbere 17 thihutitie tu. Mugwanja 17 athamaki wa mbere 17 kamuhari ka mugwanja na gwikinya atiri ati matuko mathiathia karoi kau gakihua ni undu gutiari mbura bururi ucio nigi kiugo kia Jehova gikimukinyirira akirwo atiri ukira uthie Zerafathi itura ria Sidoni ugatore ku na atiriri nijanete mutumia wa ndigwa wa kuu akuheage irio tondu ucio agigiukira agithie Zerafathi na agikinya murango-ini wa kihingo gia itura akiona mutumia wa ndigwa akiungania tuku akimwita akimwira atiri ndaguthaitha ndehera ndaguthaitha ndehera tui na kaiuri nyue na riria athiaga gutugira akimwita akimwira atiri ndaguthaitha undehanirie na kenyo ka mugate 12
nake akiuga atiri o ta ũrĩa Jehova Ngai waku atũraga muoyo rĩ ndirĩ na kamũgate tiga o kamutu ka rũhĩ rũmwe ke ndigithũ-inĩ ona tũguta tũnini twĩ cuba-inĩ na atĩrĩrĩ rĩu ndĩrongania tũkũ nĩguo thiĩ ngagathondeke ndĩkaruge nĩ ũndũ wakwa niĩ mwene ona mũrũ wakwa nĩguo tũkarĩe tũcoke tũkue. Rĩu 13 nake Elija akĩmwĩra atĩrĩ tiga gwĩtigĩra thiĩ wĩke o ta ũguo woiga no rĩrĩ amba ũthondekere kamũgate kanini kaguo ũndehere na thutha wa ũguo wĩthondekere we mwene mwĩ na mũrũguo nĩgũkorwo Jehova Ngai wa Isiraeli augĩte ũũ ndigithũ ĩyo ya mũtu ndĩninũka ona kana cuba ũcio wa maguta ũninũke tiga o mũthenya ũrĩa Jehova akoiria mbura gũkũ thĩ. Nake agĩthiĩ agĩka o ta ũguo Elija oigĩte gwĩkwo. Nake mũtumia ũcio ona Elija ona andũ othe a nyũmba yake makĩrĩa kandũ kau matukũ maingĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ wa ciama. Maũndũ marĩa ekaga matũragia ngumo tene na tene. Nĩ Ngai wa gwĩtigĩrwo. Nĩ Ngai wĩ hinya aikarĩre gĩtĩ kĩa ũthamaki. Aihũrĩtwo nĩ hinya na riri. Jehova ndagarũrũkaga na ndacenjagia. Ũyũ ti wa kũringithanio na kĩndũ ona kĩ. Nĩ wa gwĩtigĩrwo. Kiugo kĩrĩa kiumĩte kanua-inĩ gake nĩkĩo kĩombire thĩ ĩno na igũrũ. Maũndũ marĩa tuonaga na tũtonaga methiri-inĩ macio magĩire na ũndũ wa kiugo kĩa Jehova. Mwathani arogocwo. Ciugo cia Jehova kana ciugo cia Ngai iratwĩra atĩrĩrĩ kiugo kana ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩmũkinyĩra mũndũ ũgwĩtwo Elija na akĩrwo aumagare athiĩ nginya Zarefathi kũu Sidoni na nĩgũkora mũtumia wa ndigwa atĩ Jehova nĩamũharĩrĩirie arĩage na amũheage gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua kũndũ kũu kinya rĩrĩa mbura ĩkaura kinya matukũ mathire o marĩa Jehova Ngai augĩte gũtikaura nĩ ũndũ wa wĩhia na waganu ũrĩa wothe wekĩtwo nĩ andũ acio kana nĩ Isiraeli tondũ andũ acio marĩ ahoia mĩhianano. Mwathani arogocwo magĩtiga Ngai wa ma nake kiugo kĩa Ngai gĩkinyĩra mũndũ ũgwĩtwo Elija na hinya mũno agĩthiĩ na akĩmera atĩ gũtikura mbura mĩaka 3.5. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ wa gwĩtigĩrwo na Ngai witũ ndarĩ itherũ. Maũndũ marĩa ekaga matũragia ngumo tene na tene. Mwathani arogocwo. Nĩ atũmire nginya mũthamaki arĩe nyeki nĩgetha amwĩtigĩre mĩaka 7. Praise the name of the Lord. Mũndũ ũgwĩtwo Elija nĩ akora mũtumia wa ndigwa ekĩhingo-inĩ harĩa agĩetha tũkũ nĩgetha athiĩ aruge kamũtu kau atigĩtie na tũguta tũu tũnini twarĩ ho nĩgetha we mwene na mũriũ marĩe macoke makue. Andũ monaga gũthira kumbe Jehova Ngai riboti nĩ ĩkinyire matu-inĩ. Mũtumia one wa ndigwa Mwathani arogocwo arĩ mwĩhoki Ngai arĩ mũndũ wĩrĩgĩrĩire Ngai atĩ mũndũ ũcio akinyĩte mũthia no Ngai wa matu-inĩ matu-inĩ akĩona kĩrĩro gĩkĩ gĩa kana gaka na mũtumia ũyũ agĩtũma ndungata yake Elija kũndũ kũu. Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Ngai ũyũ nĩ wa gwĩtigĩrwo. Hĩndĩ ĩrĩa amuonire mũtumia ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ thiĩ ũndehere tũmaĩ na kaihũri narĩ nyue. Na hĩndĩ mũtumia ũcio oire rũgendo agĩthiĩ-rĩ akĩmwĩta o rĩngĩ akĩmwĩra ũka na ũndehere kenyũ ka mũgate nĩgetha ndĩanĩrie. Mwathani arogocwo. No mũtumia akiuga atĩrĩrĩ atĩ ũtũũrĩa Jehova Ngai atũũraga muoyo-rĩ Ngai waku-rĩ kamũtu karĩa ndigĩtie nĩ kairuga rĩmwe niĩ na mũriũ wakwa twaruga tũcoke tũkue tũrĩe tũkue. Mwathani arogocwo. No ndungata Ngai ĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ o tũrĩa Jehova Ngai atũũraga muoyo. Mwathani arogocwo. Thiĩ ũndugĩre kamũgate ka mbere ũndehere. No Ngai nĩaugĩte atĩrĩrĩ ndigithũ ĩno ya mũtu-rĩ ndĩrĩ hĩndĩ ĩkaniara ona yo ndigithũ ya maguta-rĩ ndĩrĩ hĩndĩ ĩkaniara na mbũthũ ĩno ya mũtu ndĩrĩ hĩndĩ ĩgathira. Mwathani arogocwo. Nĩngũgoca Ngai wa matu-inĩ tondũ andũ acio marĩga ihinda rĩu rĩothe nginya mbura ĩkiura. Ngai ũramũtua ũũ nĩ wa gwĩtigĩrwo. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa mũndũ wĩ hau ũtindĩkĩtwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yokĩte ya gĩkuũ ta ĩno ya corona na ĩno ya corona. Praise the name of the Lord. Ona HIV Ngai witũ nĩ arahonia. We ũkinyĩte mũthia gũtindĩkwo nĩ maũndũ ma mũtũrĩre ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩngĩ ũrona gũthira
Onorau ako ongekwete. Tone wagete kirigiro gya gutura muoyo. Mwathani arogocwo. Hwaine wa mothe Jehova Ngai ni araria nawe. Ni arakwira menya utu we no gutura muoyo. Ndugukua. Praise the name of the Lord. Ndungata ya Ngai ni ndumitwo kuri we. Nigetha kwari horo wa gutura muoyo. Ndandikire andu gukua ni gutura muoyo. Toro Jehova Ngai no kumbite na kwina maritwa maku. Gutira makaria thina roko hatikite. Onoko ne wakwa nyumucie. Onoko ne wa nyumba yaku. Ni wagite kiene. Ni wagite kindu kimahe. Ini ni kwina mathina ma wira. Mwira kuno kone waguire. No Ngai arauga atiri hwaine wa muthi. Hallelujah. Wike Ngai. Na ni gutura. Utigane na thina. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni arakuhe kirigiriro hwaine wa muthi. Ngai ni aragwita gwake we utamui. Wako rĩngĩ nĩ ihinda inene rĩthirĩte. Ũiguaga ũhoro ũkĩhunjio TV-inĩ, ũiguaga ũhoro ũkĩhunjio kameme-inĩ, ona kana hunjio makĩhunjia kanitha-inĩ. Na rĩngĩ no kũhĩtũka ũhĩtũkaga. Nĩ wega ũke kwa Ngai witũ tondũ nĩ aragwĩta mũthwa-inĩ wa ũmũthĩ. Kwĩrĩria kwa Ngai wone maũndũ merũ. Mũtũrĩre waku nĩ ũgũcenjia. Ngai nĩ egũkwerũhia tondũ ena hinya. O to ũguo arĩirie ndungata cia Ngai, athamaki aya atatũ, aya monete gũthira na makona mũico wao. Na makona Jehova tamarekereirie kwi muthamaki wa Moabi nigetha amorage na amanine. No horo wao ũthuriganire. No Ngai wa muoyo nĩ mwĩhokeku kũgera ndungata yake. Praise the name of the Lord. Akiaria na wakimera atĩrĩrĩ, kaũndũ makaramũtanga-rĩ, atĩ no kahũthũ mũno mbere yakwa kuona atĩrĩrĩ gũtirĩ ndariri mũkuona ona ya mbura. No mĩtaro no mwenja gĩtuamba-inĩ gĩkĩ gĩothe-rĩ nĩ kũihũra maĩ. Inyuĩ mũnyue mũtũre muoyo, inyuĩ hamwe na ndungata cianyu na ita rĩanyu rĩothe na nyamũ cianyu ciothe, cause our God is faithful. Hallelujah. Ngai wa muoyo arokumio mũno Ngai tondũ nĩ mwĩhokeku. Hinya wake ũtũragia ngumo tene na tene. Nginya athamaki maigua ngumo ya Jehova ngoro ciao igatweka. Nĩ watongoria ciana cia Isiraeli agĩthondeka njĩra iria-inĩ rĩrĩa makinyĩte mũthia na makĩrĩrĩria gũcoka Misiri. Rĩrĩa mona ita rĩa Firaũni nĩ makuhĩrĩirie nigetha nĩmanyite mĩgwate. Mwathani arogocwo. No rĩrĩa makaire Ngai na magĩkaĩra Musa, Jehova Ngai akĩaria na mũndũ ũgwĩtwo Musa akĩmwĩra nĩkĩ ũnyitĩte. Jehova Ngai arĩ hakuhĩ nawe na kĩu ũnyitĩte nĩkĩo ekũrathima. Nĩ egũthondeka njĩra, agĩthondeka njĩra nĩgetha Isiraeli maringe mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Mwathani arogocwo. Na matiarĩ maĩ manini, ũndũ ũtarĩ woneka tene na tene. Agĩthondeka njĩra iria-inĩ, njĩra nyũmũ andũ a Ngai makĩhĩtũka. Hinya na ũhoti mũnene ũkĩoneka. Ngai wa muono wa kũgocagwo mĩndĩ na mĩndĩ. Ndĩrakwĩra atĩrĩ mũndũ wa Ngai mũhwa-inĩ wa ũmũthĩ, Ngai nĩ aragũthondekera njĩra. It doesn't matter thĩna ũrĩa ũkoretwo wĩkũgia nĩ ũkũgiĩte ihinda inene. No thikĩrĩria hwa-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ngũreheire ndũmĩrĩri nĩgetha ngwĩre atĩrĩrĩ, Jehova aragwĩciria meciria mega na ma thayũ. We ũrona mũico waku, Ngai nĩ aragũthondekera kĩambĩrĩria kĩerũ. Hallelujah. Ngai nĩ aragũthondekera mũtũrĩre. Nĩ ũmenetwo na ũgathekererwo mũno. No gĩtheko kĩu hwa-inĩ wa ũmũthĩ kĩrokinya mũthia tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ na nĩ Ngai mwĩhokeku kũrĩa mamũcaragia na roho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arokumio. Wanda okorwo wĩ mchungaji, kanitha waku nĩ ũremetwo, nĩ ũrona nĩ ũkinyĩte mũthia, ũkona kanitha waku ndũratherema, no timing ũreka. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, ũyũ ũtũmanĩte hwa-inĩ wa ũmũthĩ na nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ ekũrehe revival ta ũrĩa maandĩko make marauga, nĩ ekũrehe revival. Praise the name of the Lord. Tondũ nĩ kĩĩranĩro kĩa Jehova atĩ matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria Ngai witũ nĩ agacokia riri kanitha-inĩ wake, na kanitha nĩ ũkagĩa na riri gũkĩra kanitha wa kĩambĩrĩria. Jehova nĩ wa ma na ciĩranĩro ciake nĩ cia ma tondũ we nĩ mwĩhokeku. Kiugo kĩrĩa kiumĩte kanitha ka Jehova gĩticokaga, gĩtingĩmũcokera gĩtarutĩte wĩra, na we nĩ wa ma. Hwa-inĩ wa ũmũthĩ mwĩhoke Ngai, hwa-inĩ wa ũmũthĩ wĩrekererie Jehova. We wĩ mũciĩ ũranjĩndorera, Ngai witũ ena bata na muoyo waku. Ndũkae kwĩyũraga, ndũkae kwĩnina tondũ Ngai nĩ arakũhonia hwa-inĩ wa ũmũthĩ. Arakũhonia nginya kansa ĩrĩa ĩtuĩkĩte kĩrĩma andũ maroragĩra India. No mũthenya wa ũmũthĩ, hallelujah, gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na mũrimũ ũcio. Praise the name of the Lord. Onokorwo nĩ koronero ĩkirie ũkĩte thĩ yothe, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, kũrĩa makiragĩrĩria na makenda Ngai wao. Maandĩko thĩinĩ wa Kũguũrĩrio marauga atĩrĩrĩ, we Jehova Ngai, kuona nĩ wĩtĩkĩrĩte gũkirĩrĩria kwa Ngai
Nĩagatũma ume magerio-inĩ marĩa magoka na nĩgetha makore thĩ yothe. Mwathani arogocwo. Jehova Ngai arauga atĩrĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Nĩaroka gũkũhotanĩra. Gũtirĩ ũndũ mũritũ mbere ya Ngai. Guoko kwa Jehova ti kuonju. We gũkũhonokia. Mwathani arogocwo. Namo maitho make matirĩ njereri mage gũkuona. Gũtiramakania harĩa Shaitani agũikĩtie. No Jehova Ngai nĩaratambũrũkia guoko gwake. Na nĩgetha akũrute kũu. Gũtiramakania harĩa ũrĩ. O harĩa ũrĩ no kĩhoka. We nĩ wa ma. Hallelujah. Atĩ gũtiramakania. Gũtiramakania harĩa ũrĩ. No hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngai aragũkora nginya hau ũrĩ. Na ũndũ wa kĩũĩ gĩtwarie mũthenya wa ũmũthĩ. Hihi mũthikĩrĩria nĩaraigua. Tamwĩre wega akandaraigua. Kwĩhoka nĩ ũraigua kiugo kĩa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Atĩ ũtukũ wa ũmũthĩ maũndũ nĩ maroka gũcenjia. Maũndũ nĩ maracenjia. Ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ Ngai ũragarũra maũndũ. Mwathani arogocwo. Ndaigua watwarĩria kiugo gĩa bata mũno kĩa mũtumia wa ndigwa. Amen. Mũtumia wa ndigwa watwĩra atĩ ihinda rĩrĩa kinyĩte mũthia. Nakona gũkua gwake. Araria nginya na kanua gake. Akaria na kanua gake. Akauga atĩ kamũtu gaka ndigĩtie. Kamũtu gaka ndigĩtie. Nĩ kairuga rĩmwe. Nĩ kairuga rĩmwe. Niĩ na mũriũ wakwa. Niĩ na mũriũ wakwa. Tũrĩe tũkue. Tũrĩe tũkue. No nĩ kũrĩ mwĩhoko kũrĩ Ngai. No nĩ tondũ nĩ kũrĩ mwĩhoko kũrĩ Ngai mũthikĩrĩria. Hallelujah. Wa CTV. Kĩu we ũtigĩtie. Nĩngwenda ũkĩrathĩre ũtukũ wa ũmũthĩ. Amen. Nĩguo ndungata ya Ngai yauga. Ndungata ya Ngai Clement. Atĩ ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na Ngai ũcenjagia maũndũ. Ũtukũ wa ũmũthĩ we nĩũroka gũcenjeria mũtũrĩre waku. We ũkinyĩte mũthia. We ũkinyĩte mũthia ũkona atĩ rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Kiugo nĩ atĩ ndũkwendia indo ciaku cia nyũmba. Ndũkũhingĩrwo nyũmba. Nĩ tondũ Ngai nĩokĩte. Na nĩarokĩte gũcenjia mũtũrĩre wawe. Arahonia nginya mĩrimũ ĩrĩa ĩtahonagwo. Mĩrimũ ĩrĩa ĩtahonagio. Ya gĩkuũ. Ya gĩkuũ. Nĩ tondũ etagwo Ngai. Mũgarũrania wa maũndũ. Etagwo Alpha and Omega. Hena mũndũ woria atĩrĩ hana nĩ mũtungatĩri. Amen. Atĩ ũhunjagĩria kũ? Hunjagia kanitha wa Mwiki harĩa kwĩna kaborithi-inĩ. He gacĩra kaingĩrĩte ũguo gaikũrũkĩte. Ũtaraga gacĩra ka mbere, ga kerĩ, ga gatatũ. Ũkĩringaga gatano ũgaikũrũka nako. O mita igana rĩmwe nĩ ũgũkora cukuru tũthomagĩra cukuru thĩiniĩ kwa ihinda rĩrĩ. No Ngai nĩaratũtwara level-inĩ ĩngĩ. Hallelujah. Ĩtagwo Starship. Starship. Tũkoragwo kũu thĩiniĩ. Tataũrĩra he mũndũ roka atĩ hau tinie auga mĩtambo-inĩ aũria atĩrĩrĩ atĩ tataũra na Gĩkũyũ. Starship. Nĩ njata. Njata. Ĩrenyenya. Nĩ njata ĩkwenyenya. Starship. Njata hũrani. Mwathani arogocwo. Njata hũrani. Amen. Nĩkwagĩrire ndungata ya Ngai ndũraigua kiugo. Ndĩraigua nĩũkomokomire. Chatting. Ũtanagoma SMS yona ĩmwe, ũtanauga ũrĩa ũrenda kuga. Ndĩrenda ndungata ya Ngai ĩgirie thithino. Acha reke amberugamio haha. Oguo arĩ. Aya gĩũkei haha mbere. Gĩũkei haha mbere. Maguta marĩa mena mũthuri ũyũ. Na boy harĩ kĩnyamũ kĩrĩa nyamũ rĩrĩ. Rĩrĩ ithandũkũ rĩrĩa rĩarĩ Ashdod. Ashdod. Atĩ ithandũkũ rĩa Maathani rĩrĩa rĩakire. Rĩgĩtũma kũgĩra. Nĩ tondũ wa ithandũkũ rĩa Maathani. Nĩ tondũ nĩ rĩakinya itũũra rĩao. Rikiuma hau rĩgĩtwarwo itũũra rĩngĩ. Kuma kiuga haca we. Gĩkĩwatũrehe. Makiũra. Na nĩ rĩrĩ hinya warĩo. Ũrenda kuga gũkũ nĩ tũrĩ na ithandũkũ rĩũkĩte gũkũ gwa CTV. We ũrenda kwĩita nĩndagũkania nĩwakanire ndungata ya Ngai. Ndanauga atĩrĩrĩ atĩ Ngai gĩgwĩka. Aca ndaimono ti Ngai ũcingĩkaga. Tũraheirwo mamlaka tũikateo ndaimono. Tũcire ciothe. Asante. Mũthenya ũngĩ ndĩrabundithagio nĩ mũthuri ũngĩ aranjĩraga atĩrĩrĩ. Ndabundithia Gĩthũngũ. For you to succeed in a common situation. Nĩ tondũ wa we
gukinyanira na in uncommon situation. Dome SMS kana no Acha. hebu tukirira ateka Acha. Uncommon. The word an ko mo ni. Ate macommon. uncommon makomoni githungu kiega Ate nigenda we kuhotana thĩinĩ wa kĩũndũ. kiundu yani undu wothe no wikike ihinda o riothe No nginya ũgĩe na wĩtĩkio ũtarĩ wa kawaida. no nginya uge na wĩtĩkio ũtarĩ wa kawaida. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ. Elijah arathire arakora itũũra rĩna maĩ. Maĩ mena manyua magakua. Mbũri cianyua cigakua. Mathiĩ matonya mbembe-inĩ mbembe cikoma. We Wanyita? Aramũria marathiaga athuri magethire. Maroka magera Elisha. Atĩ itũra riu nĩrĩagĩra nĩ itũra rĩa magegania rĩrĩ manjega. kũndũ kwaraganu kwega No maĩ makuo nĩ maru Elijah aramera ta nĩtũthiĩ. Ndĩrona kĩmũthĩ nĩka arĩ mũthee. Aragĩthiĩ akĩengeaga o kahora akĩengeaga. Arathiĩ akĩengeaga. Arakinya kuo. eherai gabakũri bakũri njerũ mũtahũthĩrĩte mũthemba wa bakũri iria njega ĩni tondũ mwendete gĩkota kĩndũ kĩngĩ. bakũri iria njega Nĩararagia na kĩũndũ kĩhoe. Kĩũndũ kĩna kĩũthoni. yani nĩ ta kĩũndũ kĩna mwĩtĩo Kĩũndũ nĩ mũrĩ mwaria na Destiny. ĩni Aragia na amenye mĩtambo-inĩ aragia na kĩũndũ kĩhoe. kĩũthorĩtĩ asante Elijah agĩgĩthiĩ agĩkĩmũgĩthiĩ. Na bakũri magĩthiĩ kũrehe bakũri marĩrĩire gĩtari kĩme we setu wewe. Nenda bakũri theru. ndetia bakũri njega na theru na njerũ Makĩgũthũka. Makĩrehe bakũri njerũ chua agĩcoka kĩmera rĩ. We rehe cumbĩ. Rehe kĩ? cumbĩ Makĩgũthũka o nyũmba makĩrehe kĩ? cumbĩ Makĩrehe cumbĩ. Agĩkĩra cumbĩ bakũri. Akĩoya cumbĩ ũrĩa ũtiĩ kũrora themeri. Akĩoya cumbĩ ũrĩa akĩmũria kĩha gĩthima kĩu. gĩthima kĩu kĩna maĩ marũrũ rĩ kĩ mwena ũrĩkũ Akĩmuonia rũĩ akĩmera aca ndirĩ na bata na rũĩ. Kĩhumo kĩamo rĩ. ndoria kĩhumo kĩa maĩ maya rĩ nĩ kũ Nĩtũthiĩ mũndũ wa Ngai. nĩtũkinyũkie Akĩrũma cumbĩ. Agĩikia kũrĩa maĩ-inĩ maĩ macio kĩgakũrĩ. Kiugo kĩa Jehova kĩoigĩte kuma ũmũthĩ kuma ũmũthĩ maĩ nĩmeka atĩa? nĩ macenjia njũria Elija rĩ agĩũka hatirĩ tiga wĩtĩkio ndakuĩte nĩ gwĩtia etirie warĩ na andũ aya a itũra rĩrĩ o rĩrĩ o itũra rĩrĩ o rĩrĩ ũguo kĩhonia kĩa mathĩna maku rĩ Gĩitũra. kĩ mũhuko-inĩ waku. Oh, hallelujah. My Father. Asante. Haya. Kiugo gĩa bata mũno ndungata ya Ngai ũtũreheire kuma kũrĩa itũra rĩa Mwĩki wĩ wa bata mũno. Na he mũndũ wanjĩra atĩ mũthomaga nake na nĩ mũkũrinũ. Gũthomaga kanitha wa Kũrinũ. ihunjagia gwa Korinto nĩgocaga Ngai nĩ favor ĩrĩa he. Haya, ndĩrenda tũthome SMS iria ci mwena wa kũrĩ andũ mageraga Kawaru. Ndĩrenda ũtambũre andũ arĩa me mwena wa Facebook. Ũtambũre arĩa me mwena wa Kawaru. Arĩa me mwena wa Facebook nĩo ndĩrenda kũingĩra thĩinĩ thĩinĩ wao. Asante. Nĩgetha tũkĩnyitanĩra nao tũkĩmera we are together. Twĩna mũndũ wĩtagwo Apostle John Koge wa kuma Morem. Arauga hawa watu ni wanoma kĩhunjio kĩu nĩ kĩmwaki mũno. Hallelujah. Ngai akũrathime. Eustace Drago mũthuri mũthuri rĩrĩ Mwĩkinyi tondũ mũtumia etagwo mũtumia ngaya nake mũthuri etagwo mũthuri Mwĩkinyi mũthuri mũkindĩrĩku etagwo mũthuri tondũ nĩ gũthurania maũndũ etagwo Eustace Drago. Arauga God bless you. Hallelujah. Masaya kandaraba ĩkwĩrĩte. Twĩna Julius wa Wambui. Yes. Julius wa Wambui nake na mũgakĩandĩka kũrĩa mũragĩra
Hallelujah. Ucio ni mundu gwetwo Magi Francis wa Baboi arauga amen sana Wa imitwa Biblia. Jenny Luo arauga niko tunde shino from Mweki. Hallelujah. Nake ese kim arauga terere no alibura message ye. Ndako na rena na mbele. Acha ndio ana yete ni mbele no niateka. Ale no alibura. To ina technical. Yes. Yoko ni netogweta mundu gwetwo Susina mundu gwetwo director witu wa camera amureke amonie na kure ma areke ma tamaira ma SMS ma edemed ile kutuda mundu gwetwo Wanjiru wa Muya uyo all the way from Eldoret Wanjiru gwetwo Warangas Radimo muno. alga Washington Show Kabisa. na ketuna mundu gwetwo Rosemary kama all the way kuma London City Kabisa. No atoide. Kakajua kuira mumura ide. Caroline barikiwa sana. Na twina mundu ukiogwetwo Triza Gashaja abura washing Kabisa. I'm washing. Wonderful. Thank you. Ndogo hoka atire kete gundu mundu ndani. Sawa. Hai. Ilizagashaja no atambura n'umuthuri waku yaha mitambo ine. Nake Julius wa boy orore ngene ashoka mitambo ine akauga ndeko sana James Kiharatha uri arauga hallelujah hallelujah. Nake Victoria Destiny arauga nemurajarira muno. Maundu mothe arauga ni mega. Arauga maundu ni masufa. Mwire ndakamwe mitambo ine. Maundu ni masufa. Man ndokamwe mitambo ine. Twina nginya rĩrĩa ciagatha. Wikare mutambo ine tondu nitunda tonanirie na tugukira all live tukuone haha mutambo-ini nigetha uhote gukihunjiria ciana ciaku niguo twana tuingi muno twana twita maruthi kirasi ya grandesi kia mbuthi wa Peter Matere anga virosi kama virosi kana viazi Viaria. Ndaciarĩirwo gũkũ. Aciarĩirwo kũrĩa gwĩtagwo Enda Maravini. Nĩ wana kũu. Rĩu oka gũkũ agakĩmenya. Moka makarekio gĩkomba. Na andũ maumaga kũnene. Ndakwĩra andũ maumaga kũnene. Mahamri. Mwena wakwa kumarauga atia utanarikia mwena ucio wa Facebook he mundu roga ati mutingia kundambura no muhitie muno na nehitha eketoge kumutambura tuthe wikate tukia kumutambura kindu kiria no atuthukiria mitambo ni kuria andu makona cio kuria andu manyitithanagia twara uguo nganyitithanagia ngithoma ati ukona hitirie mwarimu ngoho ndio mwarimu akingira kirathi uguo maundu mothe mako kuria andu mangituhera na mitambo tukiaga kuma gweta ni turi na muiritu yaha na ora ni tondu ndiramenya na igongona rio hiki tariki 25 na uma ha mitambo ini ndiramenya kuria athie etagwo Lucy Moses alauga hello baba Peter niko tuned sana watching from Mweki ndamenya papa Petro hello baba Petro no wa Petro ule wa kule Central Cinema thank you andika na githweri nikite guthomete niko sana watching from Mweki na nimesalimika na msalimia Kamau
CTV, turning on the revival. Welcome. CTV, turning on the revival. Welcome. Ni ndatwarite mundu tondu ni ndiguoya wa thibitari ni ndiguoya riu ndakinya kuo ri ndwarite mundu ngigua mundu ranogorwo okuthia tondu tokunogorwo tena kuiga eka ciumaga mundu aringagwo na kugaigua ta munjuriria ti tondu mitambo-ini na no amwona ndarauma mitambo-ini ta muria tiriri no athondeke mundu ina maitho manini ta makwa maitho manini mone marona agerie kurita u ni ona ingikura ndungimenya ndirona ta murie tondu mitambo-ini kana no ahote guthondeka atendwe karo can you be able to no korwo able kwaramia maitho kiuria kiu tucokerie karo thank you muno muthikiriria wa CTV ni tondu wa maundu maria mega meguku tambura andu angiri yes mundu gwitwo Isaac kuma Moremu arauga atiriri ndiko ndani sana mundu gwitwo Thuo Njenga kuma kundu gwitwo Limuru arauga niko ndani kabisa kabisa mundu gwitwo Mwaniki kuma Girigiri arauga ndiko muno mundu gwitwo Jamba ya Ruriri Emoro Jamba ya Ruriri Emoro arauga ndiko thiini muno nake mundu ugwitwo Jacinta kuma Doha niku atene Doha Qatar moja kwa moja kwena yatwatia aletwa Monica Kirago kuma Mubadha Kokoya nake arauga ndiko sana na nabarikiwa sana nake mundu gwitwo Vincent Kimani kuma kundu gwitwo Marindi arauga ndiko sana na nditunyitanire mutambo-ini ati hapa sitoki ngo ni arauga hapo sibaduki ati naka huko ata museme naenda aste kwa jauga sitoki na sibaduki mundu gwitwo scheme arauga andu a mitambo muthondeke volume mundu gwitwo scheme anasema volume iko chini kwa hivyo tuangalie hapo daigwa director wa mwena wa Wanda mwena ucio ni ukororwo ni karo witu wa irio mwena ucio maundu magirite kwagira riu mutungatiriri waheana kiugo kiega muno na kiugo kiu ni kianjaka tondu kiugo kiu nikio nguhunjitie menya riu tikarire handegwa kiugo kiwanyongerera na ndagwatiriri uguo ni kuri Ngai wa ihinda ringi amen ni kuri Ngai utumaga maundu macenjie ni kuri Ngai ugaruragira maundu niguo ningi kuhera rugano rwakwa ri ni njitagwo Ndura wa Rwingi ndanaigua mundu gwitwo Ndura wa Rwingi aguthetwo rithathi 12 ciuria cigereire mwiri uyu na wi muoyo ndwirirwo kunyongwo maita meri na wi muoyo hetwo thumu maita kenda no gasabai ithe ndurakinya nona ta ndihanda na ithe ti Ngai nona ta ndihanda nduri handu makihita magitangatha makiruta milioni 40 uragwo minister wa internal security wetagwo Christopher Ndarathi Murungaru no Ndarathi ni ndui Ndarathi ni nyoka akiuga shoot wa Rwingi on site my riu ndi gwakwa nyumba ri niguo torораgira TV ndi nie na mutumia wakwa haha na twana na kanda ingi twari nacio ria maugire sisi tumetoa 40 million kwa yule ambaye atamuona wa Rwingi amshoot ama muue sisi tutatoa 40 million riu ndi twi hau turore twikarite nyumba ri nukuringika ni ndiamakire aca ndiamakirio ni statement ndamenya gutiri kundu mekundwara niguo ndari na faith na ndari na witikio no he kindu kiamakirie niguo tondu andu aya twari nao mutumia haha ni cai anjekagirira na twari na kanda cingi hau ciari ma bodyguard makwa othe ri mandutirie kuguru thonire othe marura thi makindutie kuguru mambatitie mutu uguo riu niki maretha matiamenyaga ati no nyume milioni bote
Father. Ndio ndio maragoshaka. Ugo kimundu giki no kime milioni wose. Tariki thina mbere na kumayo horo. Niguo kuhe hau hangi ngwira uria hathire. Yes. Thikiriria kiugo. Niguo. Amen. Ngai akurathime. Amina. Ngai ni akwendete. Na nikio atarekirio kwe. Na nikita muringaga itheru. Toro ni amenyire kira githiini waku na nikio gethagwo ni ngoma. Reke ngwire kaundu kamwe. Niguo. Ingicemania nawe. Ugithaka na Ngai wakwa. Niguo. Mwaragia cia vita. Niguo. Ni kurenga gutu. Vita ni arekire gutu kwa njamba imwe yokite. Ati we ni kuriria rori ya Jesu. Ungimunyita ati ndi haha. Akiruta rohio njora akihituka na gutu. Na gutu niguo Jesu akimwira ihinda ritigokinyite tikinyu ria wego ndungate yo ni ngenagia muno tondu yari ndungateria ci mituki niguo andu aria wiguaga me mituki na mangirwirira Jesu na andu aria mangihota kurwirira kiugo kia Ngai no thikũ ici tiingi gutwaka na witikio no thigua Ngai ndakwira na marerie Ngai uria wama ndakwira no andu aingi thikũ ici moragira kwi Ngai ng'eni niguo tondu monaga Ngai icio ng'eni ta cina hinya na hao neho matahota gutengera muno oh my father makiria kuri araguri na ro mekumahoera kwanja tamere uguo menya iguthie itindo-ini icio hallelujah ciandu cio mahoyaga mehia oh my tondu ria Ngai wama eonani no kuriuma moki niguo na no murithira muthire piu niguo muriganire amen thank you muno tuli na mundu gwitwo Lucy arauga ati wona mwacoka mitambo-ini munyinire rwimbo ruria ruinagwo ati hakuhi nawe Ngai niho ngwenda reke nguhutirie gibungo na chorus hakuhi nawe Ngai niho ngwenda hakuhi makiria Ngai wakwa Jesu ndeithagie ngukumagie na ndona mathina ngurere mothe hakuhi makiria Ngai wakwa thenge muno mundu gwitwo Lucy Moses nitukuinia rwimbo rau ni tondu aini mea thenge muno Caroline Kimani urauga wao ndungata heze maitho ni guguthondeka niko sawa niko sana asante niguka Caroline Kimani nigetha ugithondeke maitho maya kuna ni marona no he mundu anjirite ni manini etagwo Pastor Gideon niwe wanjiraga uguo ati rimwe ndikuonaga wega tondu maitho maku nyonaga me manini nyonaga wega mutungatiri Gideon ni chonjo unaweto Eden Cass saudi iko sawa sana top saudi marauga ukirite uguo metereire kigo kia Ngai hallelujah ndungate ya Ngai ndirenda unyoto maye niguo nigetha uke uturuikiriria tiriri mutumia uria wandigwa ri ni arikia kuririkano ni Ngai arikia kuririkano ni Ngai ri uria gwathire ndirenda unyoto maye nigetha nao aria andu aria tuma nao haha amwe na wa kigoco macoke haha nigetha nao manogoke kidogo na uhoro ucio ni gukorwo wi mwega na ndungate ya Ngai ikorwo yanyu tumaye nigetha uke uturikiririe wega ni tondu wina ciugo cia bata muno ciugo cithikiririo ni athikiririe aingi muno ciugo ithikiririo ni eroreri aingi muno na andu no marathi na mbere na kwirorera mitambo andu no marathi na mbere na gucia mitambo na nikio twi guku ni tondu waku tuma SMS mwena wa FB tuma SMS mwena wa CTV Kenya na nitugugutambura we uka thimu-ini wandike SMS kuri namba 0722 239 555 0722 239 555 nitugugutambura nitugwihura rwimbo ruria urenda nitugukuinira uria urenda ni tondu tweha ni tondu waku tweha ni tondu wa we na tweha ni tondu wa gukumiriria ni mwaigua kiugo kiria twayo ni ndungata ya Ngai na twira wega ati ni aracoka nigetha oke aturikiririe ndukenyenye mitambo na ndukaume hau ni tondu ni kuri Ngai wikaga maundu ni kuri Ngai ucenjagia muturire we ukinyete muthia Ngai ni aroka gucenjeria muturire we ukinyete muthia ukona ta gutari Ngai ihinda ni ikinyu we ukinyete muthia ukona riu nginya maturire wakwa ni ucenjetie nyumba ndiri gia kuria ndiri na gia kuriha ndi mutahe ni ndirenda gutahwo Ngai ni aroka gucenjeria muturire waku niguo twerwo ni ndungate ya Ngai na atwira ati ni roka nigetha iturikiririe ni tondu Jehova uria uturaga matu-ini ni aroka gucenjia muturire waku we wariki kuingira mitambo-ini itikira gucia mutambo we wari wi hau utwiroreire ni turacokereria oro riu
ndungata cia Ngai aini twendete ukai nigetha hamwe na muhuri witu wa kinanda nigetha twambe tuhunirwo kinanda riu nitugucoka na ndarama ndagika icio ingi nigetha nake muhuri witu wa kinanda ahote kunogoka wega nigetha nake muhuri witu wa kinanda etikire gukorwo mundu munogoku seta kinanda wega nigetha ngoro ndatambura andu angi eri atatu aria me mitambo-ini na aria marikie kuingira na undu ucio ni gukorwo wi mwega gutiri undu tanganja maundu mothe ni matheru kuri andu aria mena meciria matheru nitugukuina rwimbo turetie muno nitukuina haria marigiriri-ini ni mundu gwitwo Kimani Karo arauga ati Ngai aria me muoyo na no tukuruina ni tondu tukite ha ni tondu wa kugoca tutire ha ni tondu wa undu ungi tukite ni tondu wa kumwambararia mwathani etikira gucia mitambo etikira gwetia rwimbo na nitukugoca ni tondu tukite guku ni tondu wa kugoca karibuni sana tuthii na mbere na kigosho. Asante Yesu. Enjoy mwori wa kinanda wiharirie wega nigetha tugoce Ngai tondu uguo noguo wega. Ngai wa mandu wa wendo ndiagiriire kugocwo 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 Ndema Yesu ndema kubwa
ndio kiumana ko gadi ni aturenda ndio kiumana ko gadi ni aturenda ilete ruku rwatu ndukamwetere twa kunene kana ya modhurio nebetani ona ya mwanake nebetani igamacio mani utweke bothiku na ndio kaingo nirwo mutiocio imono cioboke imono cioboke imono cioboke imono cioboke imono ciameria cioboke cioboke imono ciawini cioboke cioboke imono cioboke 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 imono cioboke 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 imono cioboke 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 imono ciawini cioboke cioboke imono cioboke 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 imono cioboke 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 apindo nikelo sogea city akiriguko live Kenya wasenga hivi hero ay Murari wa CTV Kenya. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Anaweza, anaweza. Anaweza Mungu, anaweza. Anaweza, anaweza. Anaweza Mungu. Tumuinue Bwana Mungu. Jesus. Yes, my God. Yes, my God. Amen.
Oya, negócio, se quem
thamaki ũrĩa wathamaka Babuloni nĩwe wataithirie Isiraeli akũrehete ngombo bũrũri ũcio koine ũmanagĩrĩria irũgendo-inĩ ũngĩkagĩa mũndũ kamamũrania ũkagĩa na ũgĩgũthikana ta ũũ gĩtũmi gĩsiraeli matahwo ũmekandone marekeire nau ũirĩ makengai akĩmarekereria thũ tondũ wa kũiya mathani make managĩrĩria irũgendo-inĩ atanaga imũrĩrĩ-inĩ ũirĩ ũngĩkagĩa mũndũ kamamũrania ũirĩ ũkagĩa na ũgĩgũthikana ta ũũ ukagĩa na ũgĩgũthikana ta ho Isiraeli me werũ-inĩ ũkĩgĩa na ng'aragu ya gĩthemba ũire gathiarĩ gakuo kana irio anĩ ng'aragu rĩrĩa andũ-inĩ ũgina ũmanagĩrĩria irũgendo-inĩ kamamũrania ũkagĩa na ũgĩgũthikana ta ũire ona ithuĩ rĩrĩa mũrĩ rũgendo-inĩ ũnagĩa andũ mekũre ng'aragu ũire maandũ moririkane ndĩcirĩkwo ũire ũmanagĩrĩria irũgendo-inĩ
Mwathani wa wethi, ile ya
Ngai. Ũgacaka irotũraga muoyo. Atigĩra matũthika. Magĩtiga maitire twahuka. Oi. Ego ho Ngai. Hallelujah.
kagosaga oye borori wale memwe borori kagoga borori wadu ate adiku borori borori wale borori kagoga borori wale memwe borori borori wale memwe borori kagoga ya borori wale memwe Llega a ser bonito. Borori, adore di tu, borori. Borori, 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 adore di tu, borori. Borori, adore borori, diganewe, gai, diganewe, diganewe, gai, diganewe.
Kama kiono kiwa Jehova Emakiagunekire Nekire Mundu alireirie Ruka Eta mugekorino Agatesho Eta mugatesho
wageni waku. Nyona mwanani. Woi. Hai. Wadoire nimwe na beto ya ketu. Ibakame oname besame tuagire. Etakora goza dokanie kwa ngoma. Onade atekere yade oro agokwa. Kokana na kagana. Yeso. Yani otara na goto haku. Wano dokana tekera tuone. Amana hivi. Kare bakia yore monene wagokode. Edaira modania getweka igari yakwa. Etakora goza dokanie kwa ngoma. Onade atekere yade oro agokwa. Eto yatikira. Ono ho haku bana ni huo ni kana riga no mo danya oro bana. Kana riga no ko ri wa ku to no le da. Ko ri wa ku ni ho ba to ro tikire. No bo ri kana. O ti wera da. Aha ai ba ki ga ro re bonane wa go ko de. Edaira modania getweka igari yakwa. Etakora goza dokanie kwa ngoma. Onade atekere yade oro agokwa. Ei no kana tikire kona ho wa. Ora o to ko ti ukiririkana rero kurukana kero coco witũ ekũrĩtũra nĩ idaga mũthenya wa wendetero tũtamũhurũkia rekĩ ũtũũre wega-inĩ waku wega na mũtwe na gwĩkĩra nĩ tondũ Ngai nĩ ũrĩ tha magagani makigarwo ĩ mũnene wa gũkũ thĩ Edaira modania getweka igari yakwa. atũũra kũgotana Dokanie kwa ngoma. Onade atekere yade oro agokwa. CTV Kenya. Ebo Dua Juda Okagoro. Ebo Dua Juda Okagoro. Ebo Dua Juda Okagoro. Ebo Dua Juda Okagoro. Okagoro.
Asante Yesu. Thank you. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Ũguo nĩguo kũrĩ na gũkũ nĩguo CTV. Kũrĩa ũtangĩona maũndũ mangĩ o tiga maya. Gũkũ nĩkuo tũkũrehagĩra kĩgoco ta kĩu. Na nĩ tondũ wa mũndũ itangĩhota kũhingĩrĩria. Tondũ tũtigarĩtie ndagĩka nini mũno. Na ndagĩka ici nini no mũhaka ndĩcigayanie na ũrĩa cirĩ nĩ tondũ no mũhaka ona mũtungatĩri Reverend Ndũra wa Rũingĩ no mũhaka twĩre ciugo 2 kana 3 na nĩ tondũ wa mahinda maitũ na mathaa na rĩ mũndũ ya arauga atĩ mũngĩaga gũthakĩra rwĩmbo rũrũ rũkuga atĩ rũrũ rũkwĩrwo atĩ magĩthiũrũrũka maita 7 Isiraeli makinya Jorodani rwĩmbo rũu tũkũrũhũra ibungo 3 nĩgetha twaũrĩa rwĩmbo rũu twere mĩtambo-inĩ nĩgetha Reverend Ndũra wa Rũingĩ nĩwe kwamba kwĩkĩra nĩgetha ũhũthĩre ndagĩka ciaku nini nĩgetha tũtigĩrĩre mũtungatĩri Clement nake arĩkĩrĩrie na ũhoro ũcio nĩgũkorwo wĩ mwega nĩgetha nake akorwo arĩkia kwĩgiria thithino koguo nĩndĩramenya mũhũri wakwa wa keyboard ta kunyanya moyo tũigue haya abiotige thank you DJ itirira ũguo tambe ũgeithanie kwanja kũrĩ mũndũ wanjĩra atĩ na mwanake ũcio nĩ arahũra wega keyboard nĩ mũirĩtu nĩngũthoma ũreuga nĩngũthoma nĩ tondũ message andĩka mwanake ũcio arareho hanini akeherio nĩ arahũra keyboard wega ni wega heze MC umuulize ama ameulizana ndikiwe kana nyumba ũrĩtie ameulizana Cokeria cio egethũra ya 44 yes yoria kiu gakugeithia muno harĩa hothe ũratwĩrorera gũkũ nĩ CTV Kenya nyititagwo Sir Edwin ngĩgũthakĩra mwena ũyũ wa Kinanda ngũnyitĩrĩire mwena ũyũ wa Kinanda na ũcio ũroria kama nimeulizana hakuna swali nimeulizana bado niko hivyo thank you atago Edwin no tũragira Kinanda na Edwin nĩ tũgakorwo nawe ĩmwe kwa ĩmwe nĩ wega wĩre mũthikĩrĩria yes mere tũgakorwo ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa mwena wa Junja Sunday mwĩre wega muthenya wa Sunday yeah nĩtũrĩ mũi witũ wa video nĩkwenda oke mwena ũyũ etagwo Suzanne ndiroka mwena ũcio ũkĩre studio nĩgetha onawe ũkorwo ũkĩaria nĩgetha andũ makorwo mahomoka twĩne rwĩmbo rũu ũkĩra uma mwena ũrĩa ũngĩ wa studio mũndũ ũngĩ ndĩramenya harĩa ũrĩ Suzanne nĩgetha wĩre mũthikĩrĩria wa CTV Kenya atĩ mũthenya wa Sunday nĩtũgakorwo ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa Juja Farm nĩ tondũ wa Njũri Gĩtonga tũkĩmemerekia igongona rĩmwe ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa Juja Farm mũthenya wa Sunday nĩ mũirĩtu mũrũngarũ oya maikio harĩa ũguo nĩ mũirĩtu mũrũngarũ mũno rĩu nĩngũiguĩte mũkĩũria ũhoro wa mwanake rĩu akĩrĩ na mũirĩtu no ndarĩkĩtie mathomo no ũhũre order nĩ tondũ nĩgakorwo ndĩ igongona-inĩ rĩu rĩu we ũkũrĩte order ya mũirĩtu ya kũria mwanake rĩu na no ũhũre order no ũgĩeterere koguo ndũgagĩkorwo ningĩ atĩ nĩ thaa ici no atungatĩri twĩ nao MC twĩ nake na tũtigatinda tũgĩkombora asante sana ndio mũthikĩrĩria Bwana asifiwe. Amen. Naitwa Susan ndio emono. Haya. Naitwa Jetago Susan Jerry na mimi ndo nawapeleka live. Nipo. Kimekuwa tukakorwa mbele tu. Sunday tutakuwa Juja. Karibuni. Asante ndaragia muno ni tondu namenyete gukorwa mitambo-ini. Sunday tutakuwa Juja. Tutakuwa huko sawa tukasema na yeye kwa ĩmwe na tutakuwa hapo live kwa hivyo nataka tugonge hiyo kuimba vifungo 2 ama 3 nĩgetha andũ marĩkie kwehera nĩgetha tukaribisha mũtungatĩri Reverend Ndũra wa Rũingĩ nĩgetha atũtigĩrie ndagĩka icio ingĩ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie mũtungatĩri Clement nake akorwo anyua tũmaĩ na ũhoro ũcio ti ũngĩwona gũkũ gwa CTV Kenya karibuni Israeli Israeli makinya Jorodani Makeriga rohero Jorodani Niko kware na itũra rĩa Jeriko Ohiye ndariseirio na rũthingo rũnene Ndariseirio na rũthingo rũnene Abaye rũthingo rũnene rwa Jeriko Kimomoka Kimomoka Ija wa Jehova mũnene wa ita Kimomoka
kionania Edi wa mwata Jehova kionania Ujirero zikare Runene rojaliko Kimamoka Ujirero kimamoka Jehova munene waita Ujirero kimamoka Ujirero kimamoka Jehova munene waita Mamoka Ohiero ke mamoka Nyaje Obamuna waita Asante sana nitokurekia thengi muno tugithiaga na mbere kuthi kunywa tumaĩ nĩ wega twĩtĩkĩrie ndungata ya Ngai Reverend Rũra wa Rũingĩ nĩ tondũ tũtikĩtie ndagĩka nini mũno onokorwo mathaa maitũ nĩ marũgire my reverend nĩngwenda ndagĩka CTV, turning on the revival. Now
Welcome. CTV, turning on. Nĩ ngatho nyingĩ mũno kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, mũciĩ wa The Synagogue kana thingira wa thinagogi. Thingira wa thinagogi nĩguo kĩgoco kĩrĩ, kĩgoco night, kĩgoco mwaki mwaki gũciĩ nĩ mũrakĩona kũrĩa studio A ũrĩa gwakanĩte mwaki, kũrĩrĩmbũkĩte kũrĩrĩmbũka gwakanĩte gwakana mwaki. Andũ arĩa metagwo akũrinũ, andũ arĩa metagwo akũrinũ, andũ arĩa metagwo ĩkanjokera rĩngĩ na rĩngĩ, andũ arĩa metagwo akũrinũ. Ndiĩ kana he mũndũ ũkũnjũria andũ acio metagwo akũrinũ metagwo akũrinũ rĩngĩ. Ndĩracokeria tondũ rĩrĩ ndĩracemania na mũthuri ũngĩ ũgwĩtwo nĩ mũthuri ũngĩ ndiĩ kana nĩ Kazania Hesse, ndaiguire akĩnjũria atĩ ndamũrĩa kũu thinagogi rĩ kwĩna andũ anjĩra no akũrinũ erĩ mekuo. Rĩu ndĩrarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩo ona ngĩcokerithia kuga kwĩna andũ arĩa metagwo akũrinũ makĩtie mwaki ũrerembũkĩte kũrerembũka. Na nĩ gĩkeno gĩakwa mũno nĩ gũkorwo nawe mĩtambo-inĩ ĩno ya CTV Kenya, tũkĩmemerekia ĩmwe kwa ĩmwe kuma City Stadium haha Muthurwa thĩinĩ wa nyũmba ĩtagwo Mang Center kana The Synagogue. Nĩkuo headquarter itũ na nĩkuo tũrĩ studios mwe kũrĩa ndĩ rĩu ndĩ kũndũ gwĩtagwo studio B, na andũ acio metagwo akũrinũ maragocera studio A mamba gũthiĩ kũhurũka kũnyua maĩ nĩgetha macoke. No nĩ marathiĩ na mbere kĩgoco, nĩ ndĩrakĩigua mwena ũcio ũngĩ no gĩrathiĩ na mbere na gĩrathiĩ na mbere na njĩra ĩmwe ya mwaki mũno, njĩra ĩmwe ya nditũ, njĩra igũrũ mũno, tondũ maũndũ marĩa marekĩka kũu nĩ ma magegania. Ndĩrona nginya ciama ikĩringĩka makĩria mũno. Nĩ ndĩranyita mariboti kuma na nja, ngaigua kũrĩ andũ nginya maithũngũthire na mathũngũtha nginya rĩu nĩ kuona mahonire. Aranjĩra nyina wa Kĩmani aranjĩra niĩ thũngũthire ndathũngũtha nginya gũturagwo nĩ mahĩndĩ nĩ mehera. Ũngĩ aranjĩra haha atĩ nĩuma egũturagwo nĩ gĩthũri na gĩthũri gĩakwa nĩ gĩcenjirie nĩ kĩhonire. Ũcio nĩwe twĩtaga Ngai. Gũkũ tũhoyaga mũthenya wa Friday ti kũhunjia mũno, tũtikorwo mũno na bata wa kĩhunjio mũno ta kũgoca Ngai, kũina kĩ Daudi ũrĩa Daudi ainire nginya nguo cikĩohoka cigĩitĩka thĩ, nake Ngai akiuga atĩrĩrĩ ũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa ũkoragwo na bata wakwa. Haleluya. Kiugo gĩakwa kĩa ũmũthĩ ti kĩingĩ, nĩ kiugo kĩnini tu, no nĩ kiugo gĩa kũmĩrĩra tondũ mũhunjia arĩho. Mũhunjia nĩ aroka gũtũhe kiugo kĩa Ngai, ona nĩ kĩrĩa gũkũhe no kĩa Ngai, no nĩ kiugo ndĩrenda gũkũmĩrĩria gũkwĩra atĩrĩrĩ Ngai witũ ũrĩa wĩ matu igũrũ arĩ muoyo. Gũtiramakania maũndũ marĩa ũragerera tondũ arakorire mũndũ gwĩtwo Ezekiel thĩinĩ wa Ezekiel 37 aramũria atĩrĩrĩ mahĩndĩ maya rĩ no mahota gũtuĩka muoyo rĩngĩ. Nake Ezekiel aramwĩra we nowe ũngĩuga. Mwathani witũ agocwo. Kiugo gĩakwa kĩrauma hau atĩ we nowe ũngĩhota kuuga, nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ Jeremiah nake aroka rĩrĩa Ngai arokire kũmũrathima. Jeremiah arera Ngai niĩ ndiokana na ndingĩhota kuuga kana gwĩka ũndũ. Nake Jehova aramwĩra atĩrĩrĩ tumia kanua kau nego aramũnyita kanua gake arakahutia aragekĩra mwaki. No kiugo gĩakwa kĩ hau ndĩranyitĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩ o mwana. Na kĩrĩrĩa mũthamaki Uzia arakuire nĩguo Isaia aronire Ngai, no atanambĩrĩria arerire Ngai niĩ gũtirĩ ũndũ ingĩhota kwĩĩkĩra tondũ ndĩ o mwana. Haleluya. Nake Ngai kiugo gĩakwa kĩrĩ ha o hau niĩ ndĩ o mwana. Nake Ngai aramwĩra ndũgacoke kuga ũrĩ mwana tondũ wĩ mũnabii na wĩ ndungata yakwa. Nake mũndũ ũgwĩtwo
Daudi rĩrĩa arokire gũitĩrĩrio maguta mũciari wake Jese arauga aca aretio ciana araneana ciana ng'ima araneana anake ake agima arĩa mathake Gĩthwaĩri metagwo mabarubaru, yani mamundu manene, mamundu mena hinya tangĩguonaga makĩina kũrĩa kũrinwo acio marainana kũrĩa tondũ na harĩ andũ meho mundu ndungu ta ciana cia Jesi iria cionekanaga. Haleluya. Nake Ngai mũnabii oka akĩra mũndũ gwĩtwo Jesi, ciana ciaku ciĩkũ tondũ ndatũmwo njitĩrĩrie ũmwe maguta. Maitho-inĩ ma Jesi arora ciana ciake onire ici ngũrũ na tondũ nĩcio ciarĩ na mĩĩrĩ na nĩcio ciarĩ na kiuga gĩa gwathana. Agĩũka magĩhĩtũkaga makĩregagwo tauga kũregwo makĩregagwo. Marĩkia kũregwo mũndũ ũyũ gwĩtwo mũnabii akĩũria Daudi akĩũria Jese wena mwana ũngĩ, akĩmwĩra aca no kangĩ kĩnoke rũru. Ndaugire ena mwana ũngĩ, augire no kangĩ noke rũru. Nĩ kũrĩithia akiuga nĩ njĩtĩrwo ko. Rĩrĩa mũndũ ũcio matũnganirie maitho ũguo na Daudi, roho wa Ngai gũtuĩkaga no kũharũrũka waharũrũkire, akĩoya rũhĩa rwake agĩitĩrĩria Daudi maguta na akiuga we nĩ wamũrwo. No tathikĩrĩria Daudi no mwana. Kiugo gĩakwa kĩrauma rĩrĩ, niĩ ndingĩhota ndio mwathani witũ agocwo nĩ gũkorwo mwathani Jesu nake arauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkona ũthamaki wa tene na tene, mũndũ ũrĩa ũkona ũthamaki wa igũrũ na mũndũ ũrĩa ũngahota gũqualify gũtuĩka nĩatonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ nĩ mũndũ ũrĩa ũkanyiha atuĩke o ta mwana. Ũmũthĩ ũyũ kiugo gĩakwa kĩrauma atĩrĩrĩ, rekei tũnyihe tũtuĩke ta ciana, nĩ gũkorwo mwana nĩ kĩĩ kĩratũma atambũrĩkane? Tondũ mwana gũtirĩ kĩndũ amenyaga, mwana gũtirĩ kĩndũ eciragia, mwana gũtirĩ kĩndũ ahotaga kwĩkĩra, nĩ gwĩkĩrwo ekagĩrwo. Ngai arenda mũndũ wa kwĩnyihia, Ngai arenda mũndũ wa kũnyiha, Ngai arenda mũndũ gũtuĩka mwana nĩgetha mwambararie, tondũ ndangĩtwarana nawe na maũgĩ maku, ndangĩtwarana nawe na hinya waku, ndangĩtwarana nawe na gĩthomo gĩaku, ndangĩtwarana nawe na mbeca ciaku. Arekaga nginya ũrĩkie, rĩrĩa ũkũrĩkia thabarĩ nake akũkuoherera nĩgetha agagũtwarithia rũgendo rũu rũngĩ. Akĩũria Ezekieli atĩrĩrĩ, mahĩndĩ maya no mariũke? Nake Ezekieli akĩmwĩra we nowe ũĩ, tondũ niĩ ndiũĩ. Ũguo Ngai ndarenda mũndũ ũĩ, arenda mũndũ ũtoĩ nĩgetha amwĩkĩre ũũgĩ wake, nĩgetha ũũgĩ ũrĩa twĩ naguo nĩ wa ngoma, ũũgĩ ũrĩa twĩ naguo nĩ wa gĩthomo, ũũgĩ ũrĩa twĩ naguo nĩ wa mbeca citũ. Ngai arenda rĩrĩ, waũre ũũgĩ ũcio, waũre ũũgĩ wa mbeca ciaku, waũre ũũgĩ wa gĩthomo gĩaku, waũre ũũgĩ wa hinya waku kana ũũgĩ wa thukuru yaku, nĩgetha wĩhagĩkwo ũũgĩ wa Ngai. Na rĩrĩa ũkũhagĩkwo ũũgĩ wa Ngai ũtwaranaga na Ngai, ũtwaranaga na Ngai tondũ nĩ amenyaga we ndũrĩ kĩndũ wĩnakĩo thĩiniĩ, we ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũrarora mwena na mwena, we ũrarora Ngai, ũretwo Ngai, nake nĩ atwaranaga nawe. Nĩ gũkorwo arerire Jeremaya atĩ kuma ũmũthĩ nĩ ngũtwarana nawe. Nake Ezekieli aramwĩra we nĩwe ũĩ, we nĩwe ũngĩhota. Nake Ngai rĩrĩa aramenyire Ezekieli ndoĩ, rĩrĩa aramenyire Ezekieli ndarĩ na ũndũ angĩhota, rĩrĩa aramenyire Ezekieli gũtirĩ handũ angĩtwara, aramwĩra na atĩrĩrĩ, ndakwĩra tarĩria mahĩndĩ macio, ta mere mariũke, ta prophesy, tarathĩra mahĩndĩ macio. Rĩrĩa Ngai arĩkia kũmenya atĩrĩrĩ ũũgĩ waku nĩ wa wĩiga thĩ, rĩrĩa arĩkia kũmenya atĩrĩrĩ gĩthomo gĩaku nĩ wa kĩiga thĩ, rĩrĩa Ngai amenyeke kũmenya atĩrĩrĩ mahinya maku nĩ wa maiga thĩ, nake nĩguo okaga agakwambararia, nĩguo okaga agagwaka, nĩguo okaga agakuoya agagũtwara gĩkĩro kĩngĩ, nĩgetha ngumo yake rĩ aithiĩ nake. Tondũ arauga we ndarĩ mũndũ angĩgayana ngumo, we ndarĩ na mũndũ angĩshare ngumo ya, tondũ arenda o we egwatĩre ngumo ĩyo, tondũ we nĩwe wombirwo, we akũmbire na mũhianĩre wake na agĩkũmba na agĩkwĩra atĩrĩrĩ ũtũre ũmwathĩkagĩra, ũtũre ũmũrũmagĩrĩra, nake nĩ arĩkwambararagia, nake nĩ arĩgũkĩragia ikĩro ciaku, nake nĩ arĩkweheragĩrĩria mathĩna, nake nĩ egũgũthengania na maũndũ o mothe marĩa mangĩtũma ũtuĩke wa kũnyarirĩka. Mũthikĩrĩria wakwa nĩ njũĩ nĩ ũraigua gũcũnga, no gĩcũngaga nĩ ndĩramenya nĩ ndĩrakuona wĩna maũndũ ũragerera maritũ mũno,
wena maundu utangihota gukurana niki gitumite family maundu ma family bagagukirira maundu ma mathina ma wira magagukirira mirimu ni weyo ni gukireire urarirwo ni ndagitari urayo riboti itarari njega no ndirenda gukwira umuthi uyu atiriri wena hinya na wena uhoti wena hinya na wena uhoti wa kugarura mandiko macio mandikitwo ni ndagitari wena hinya na uhoti wa kugarura ugi ucio ugirwo ni manager waku wena hinya na wena uhoti wa kugarura kiu matuire na niguo bagwire niguo giguthie na mbere tondu kiu tiguo giguthie ucio uma mwisho waku na ngoma ucio uma mwisho waku na maundu ma thino ucio uma mwisho waku na ugi waku ucio uma mwisho waku na githomo giaku nigetha Ngai ambaniririe nawe no nginya mangihariririo nigetha makuharirie makwire ni wakinya mwisho makwire ndungihona makwire nduri na wira makwire nyumba yaku ni kuhingwo nigetha kumanira hau wanyihe utwarane na Ngai tondu hau niho Ngai arakwendera nigetha eganithie nawe Ngai arenda kwiganithia nawe Ngai arenda kwiganithia na indo ciaku arenda kwiganithia na kiria wena kio nigukorwo Ngai ni wa mahinda make Ngai ni wa mahinda macio make Ngai ni wa kirathimo na kirathimo giukaga thutha wa githomo giaku mahinya maku na mauge maku makinya mwisho niguo Ngai atwaranaga nawe niguo Ngai akunyitaga guoko na ndacokaga gugakurekia ringi agutwaraga na agutwara agagukinyia haria arenda tondu ni arenda guconorithia thu ciaku ni arenda guconorithia ngoma ni arenda guconorithia maweko ma hinya na mahinya ma ngoma kumuonithia atiriri ndari na hinya nake Daudi mundu gwetwo Jobu Ayubu araturire na thina munene muno aranyarirwo ratunyo indo ciake ciothe ciraiteka ciothe cirathira ciana irathira na mutumia ona nyumba yake na indo ciake ciothe cirathira nawe ndaigana gutiganiria Ngai aratwaranire na Ngai aranyihire aratweka mwana wa Ngai aranyihire aratwarana na Ngai arekire maundu make wagitaga Ngai arahurirwo aragitaga Ngai ararwarire wagitaga Ngai ciana ciake irakuiga kimwitaga Ngai mutumia arehera kimwitaga Ngai no mahinda macio mothe ndanatiganiria Ngai wake ndanaruma Ngai wake tondu mahinda mange na mangere andu aya ni mamukirire makimwira atiriri ndugikane Ngai uyu ni urona maundu maria akurehereire mahinda mange na mange ngoma ni aratwariria na agatwira tutigane na maundu maria tureka agatwira tutigane na kigoco ta giki agatwira tutigane na witikio uria twenaguo agatwira tutigane na maundu maria twehokete ma Ngai ati nigetha tutwike akurathimo mahinda-ini maya ni mundoka gukwira umuthenya wa umuthi uyu ndugatigane na Ngai waku ndugatigane ndagika one imwe nyiha Ngai nyiha tondu Ngai arenda unyihe nigetha kwambararie ariwe arenda utwike mwana nigetha gutue mundu mugima arenda utwike mundu utari nigetha gutue mundu uri arenda utwike mundu utari na hinya nigetha agutue mundu wina hinya nigetha kwambararie Daudi riria karamurirwo karario kahiga kurithia kahi karanungaga mathugumo kahi kamamburi kahi karanungaga bibi cia mburi tondu kauma roru wokaga gukoma na mburi icio kura mburi cia komaga tondu nikendete muri muno nikendete ng'ondu muno nokio acokire kuheo ni Ngai kiheo gia kwenda ng'ondu ici ni icio ithuĩ ng'ondu ici nicio atongoririe akinyitithania mothamaki mothe ma Israeli magituika kindu kimwe na kwandika nyimbo na gutunga nyimbo njega cia kuinira mwathani nikio mothe utugire atiriri tuguka kuinira mwathani nigetha tutunge nyimbo cia gutuma bururi witu wagire nigetha cia gutuma nyumba itu ciagire nigetha gutuike irema maundu maitu mothe magire na matuike makwagirira nigetha turugame na njira iria yagiriire mwana uyu ari o mwana ri ni undu wa kunyiha ri Ngai akimwikira hinya riria athire gucemania na Goliathu ndonire Goliathu kimundu kiria kionagwo ni andu ndonire Goliathu kimundu kina hinya ndonire Goliathu kimundu kina power onire kanyamu kanini getagwo Goliathu onire gathuya getagwo Goliathu tondu Ngai ni atonyire thiini wake tondu we ndendire gwitugeria ndendire kwinenehia ndendire gutumira githomo giake ndendire gutumira mahinya make anyihire nake Ngai akimwambararia tondu wanyiha Ngai ni atonyaga thiini waku watonya thiini waku utwikaga giant na giant chiria ronda gagatuikaga thuya mwathani witu akurathime ndirenda gukwira atiriri mundu ucio uronaga ekindu kinene murimu ucio uronete wi munene muno mathina macio uronete me manene muno wanyiha mbere ya Ngai
nake Ngai ni egukwambararia na ni egukuonia ugutuika kijanti iguru ria maundu macio mothe ugutuika kijanti iguru ria mathina maria ugereire ugutuika kijanti iguru ria murimo ucio winaguo ugutuika kijanti iguru ria mathina macio winamo ugutuika kijanti iguru ria kimathina kaundu orogothe kari urathira hihi marakuona makona to guthira hihi marakuona makona to tari na bata hihi marakuona makona to tari na kundu ngithie hihi marakuona makona no wakegire no murata wakwa ndirenda gukwira tiriri kaba ungikiga Ngai oge thini wa wikiro oge wa Ngai kaba ungirimuha nigetha Ngai akwambararie kaba unginyiha nigetha Ngai akwambararie kaba ungiaga nigetha Ngai akuhe kaba ungikorwo tari kuo nigetha Ngai akorwo kuha ithenya-ini riaku reke Ngai akorwo hi mbere yaku hingo ciothe reke Ngai arugame mbere yaku reke Ngai ekage maundu handu haku reke Ngai ekage agutwarithie agukinyukithie ikinya riu ringi Ayubu arakinyukithirio ikinya ni Ngai na mahinda macio riria aretikirire guikara kuringana na uria Ngai endete Ngai acokire akimuriha kindu na kindu kingi akimucokeria ciana ciake akimucokeria utonga wake akimucokeria indo iria ciothe ciakuitwo ni andu indo iria ciothe atunyitwo o andu acio ri no macokire makerwo macoke nginya kwa Ayubu mamunengere silver mamunengere gold mamunengere mbeca mamunengere iburi mamunengere mahiũ mothe na mamucokeirie indo agituika mundu wa kuneneha oro ringi ni gukorwo atiriri nietekerire kuninwo we nietekerire kunyiha nietekerire kuthira nietekerire gukorwo atariho nigetha Ngai ucio akorwo ariho ndirakuria muthenya wa umuthi uyu kira kirabatarania ukorwo nakio ni we kwagwo ni we kunyiha ni we gukorwo tari ni we gukorwo tari kuo nigetha Ngai uyu one kanya riria wakorwo tari kuo wa muthondekera kanya riria wanyiha ri wa muthondekera kanya riria wagwo ri wa muthondekera kanya nigetha guka kaihuria tondu riria we kuo ri kanya kau gatikorwo kuo riria we kuo ri hinya ucio ndukorwo kuo riria we kuo ri ukorwo kimundu kinene na Ngai ndatwaranaga na kimundu kiu kinene atwaraga na kana kau gatari no menyo kana kau gatari na hinya kana kau gatari no hoti nigetha agakambararia agaconorithia tho ciake nake Daudi aroyo kahiga oro kanini arathi arakora mundu ucio gwetwo Goliath mucamanirie nake andu na kuku no bu maraugaga maroria Daudi tacothereria mwanake uyu no turauga ni muguruki mwanake uyu no muguruki no ucio athi gukora no nake thiini wake tondu ti Daudi arari Ngai urari thiini wake araumerania nake aratwarana nake aramukinya nginya kwi mundu ugwitwo Goliath ndiria Daudi aracotheririe Goliath aronire gathuya nake Daudi arona agithuya kinini mwathani witu agocwo thiini wa maitho ma Daudi ndanona Goliath aronire kihi tondu arakerire kihi giki urugamite mbere yakwa we nduri mundu nduri kindu urakira kuhagege mundu ucio no gutheka thekire tondu arorire Daudi akiona kindu hatari mundu ucio no gutheka thekire tondu arigirwo gaka ni gatoi nginya agikaira uguo niguo ngoma okaga agagucothereria riria wina Ngai tondu ni unyihire ri okaga gucothereria agagutiga oro hau agathi kwi maundu maria manene agathi kwi na maundu maria angirwa namo tondu ni wenyihia thiini waku wagia na Ngai ni wenyihia weaga nigetha Ngai atuike wa kurugama Daudi akioya kahiga akimwira we ukete na mahinya maku we ukete na uhoti waku we ukete na power yaku no nie njokete na Ngai wakwa na riria oire kahiga kau Ngai agitonya thiini wa kahiga ndirenda gukomereria mundu umuthi uyu atiriri kiria giothe ungihoka Ngai kiria giothe urihutagia kiria giothe urinyitagirira gituikaga kirigiaga na hinya wa Ngai gikage no hoti wa Ngai gikage na mahinya mangi utarameregereire tondu na Daudi ndeciragia kahiga kau kano koragane ndeciragia kahiga kau kano kauta kuruta wira no Ngai ule wari thiini wake niwe wamwaririe akimwira oya kahiga thondeka kigotha mwanake akithondeka kahiga na kigotha akihiuria kigotha akigirira kimundu gikigwa thi andu aria mamwiroreire makimaka kumanya na hau ngumo ya Daudi ikenena makiuga Ngai ucio wa Daudi niwe tuguturira ndirenda muthenya wa umuthi uyu
reke andå magane na maukire rũcinĩ mauge Ngai wa Kĩmani nĩwe tũgũtũrĩra, Ngai wa Mwanĩki nĩwe tũgũtũrĩra, Ngai wa Nyambura nĩwe tũgũtũrĩra, Ngai wa Ruthu nĩwe tũgũtũrĩra, nĩgũkorwo nĩwĩnyihĩtie na ũgaikara rungu rwa Mwathani, nake Mwathani agakwambararia, nake Mwathani agagũtua kĩu we ũteciragia no ũtuĩke. Ezekiel agĩikũrũka agĩkora mahĩndĩ momũ, rĩrĩa athire agĩkora mahĩndĩ momũ tondũ ndĩramenya nĩ ũragerera maũndũ maritũ mũno, maũndũ macio ũragerera nĩmo mahĩndĩ momũ. Ngai nĩamũririe thiĩ prophesy, tarathĩra mahĩndĩ maya. Rĩrĩa athire kũmarathĩra rĩ, aiguire mahĩndĩ manjia kũgamba ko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 , mahĩndĩ mamwe makiuma. Nĩ ndĩraimagine tondũ marĩ andũ makuĩte, ũguo nĩ kwarĩ na kĩndũ gĩetagwo hiti, nĩ kũrĩ kũndũ gĩetagwo hũngũ na manyoni marĩa metagwo mavulture marĩa mahĩaga mahĩndĩ. Ũguo nĩ makuĩte kĩhĩndĩ kĩa Kĩmani, gĩgakuo kĩgũrũ, gĩgakuo gwatwarwo nginya Kayore, guoko gwatwarwo Kangemi, guoko mũtwe gatwarwo nginya na kũrĩa gũgwĩtwo Naivasha. Nĩ ndĩrenda kũimagine atĩrĩrĩ, rĩrĩa aprophesiire kĩndũ gĩacokire na kĩngĩ o harĩa kĩagĩrĩire, guoko gwacokire harĩa kwaumĩte, kũgũrũ gwacokire harĩa kwaumĩte. Ũguo mũtwe ũcio watwarĩtwo Naivasha wombũkirio nginya harĩa kũgũrũ kwarĩ, kũgũrũ kũrĩa kwarĩ na Kangemi kwombũkirio nginya harĩa guoko kwarĩ. Yokire cikĩgambaga ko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 , nĩ inegene rĩa ngoma akiura, inegene rĩa ngoma akiura. Rĩrĩa Ngai yoka gũkũrathima kwĩ inegene rĩũkaga rĩa ngoma akiura. Ũguo ndũkamakio nĩ marurumĩ ma ngoma, ndũkamakio nĩ marurumĩ ma ngoma, nĩgũkorwo Ngai nĩaugĩte nĩ ũrathiĩ kũhona. Mahĩndĩ macio momũ nĩ marathiĩ gũcokanĩrĩra, nyama nĩ irathiĩ kũingĩra. Akĩmwĩra ĩkĩra mĩrukĩ tu. Rĩrĩa ekĩrire mĩrukĩ, andũ acio magĩũkĩra na magĩtuĩka ningĩ andũ rĩngĩ. Mwathani agocwo. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kĩroko-inĩ gĩkĩ kĩa rũcinĩ wa Saturday wa ũmũthĩ, ndĩrenda gũgũtangathĩra atĩ kuma ũmũthĩ mahĩndĩ macio nĩ mekĩrwo nyama, mahĩndĩ macio nĩ mekĩrwo rĩera. We ndũrĩ kĩndũ gĩkuũ, wĩ mũndũ wĩ muoyo, nĩgũkorwo mũndũ wĩna nyama, kĩndũ kĩna nyama na kĩna rĩera rĩa Ngai nĩ kĩndũ kĩu kĩ muoyo rĩngĩ. Ũmũthĩ ũyũ kawĩra kau gaku nĩ gekĩrwo muoyo, ũmũthĩ ũyũ famĩlĩ ĩyo yaku ĩrakuĩte muoyo nĩ yekĩrwo muoyo, ũmũthĩ ũyũ nyũmba ĩyo yaku ĩrathiĩ kũgwa nĩ yekĩrwo muoyo, ũmũthĩ ũyũ biacara yaku ĩyo ĩrathiĩte kũgwa nĩ yekĩrwo muoyo, ũmũthĩ ũyũ kanitha ĩyo yaku ũrakĩte nĩ yekĩrwo muoyo, nĩgũkorwo Jehova nĩ aingĩra thĩinĩ waku na nĩ arenda gũkũrathima. We wĩ hau ũnjanjĩrorera tondũ mahinda nĩ mathira, nĩguo ndĩrerwo nĩ director kuma kũrĩa studio A, ũratuĩka atĩrĩrĩ, tũtuĩke agũthiĩ akwĩnyihia na gũikara kũringana na Mwathani ũrĩa aratwĩra. Reke tũcokerie Ngai ngatho. We wĩ hau, we ũngĩenda gũcokerera Mwathani nĩgetha atuĩke wa gũtwarana nawe, uga Mwathani Jesu ndoka mbere yaku nĩgetha ũnyandĩke kĩbuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene, ũnjeherie thĩinĩ wa ibuku rĩa rehia. Nĩngũgũthumĩrĩra, nĩngũgwathĩkĩra, nĩngwĩnyihia na nĩngwĩkara nawe kũringana na mũbango waku. Uga amen. Wahĩkorwo ũguo nĩwauga nĩwatuĩka wa kwamũkĩrwo nĩ Jesu, na kumania na ũmũthĩ nyiha ta kana nĩgetha agwake rĩngĩ. Tuĩka wa kwagwo nĩgetha we onekane, tuĩka wa kũnyiha nĩgetha we ananehe, na kumania na hau tiga kwĩrĩgana na mbara cia kwĩrũĩrĩra, reke akũrũĩrĩre tondũ nĩwe mũtũrũĩrĩri, tondũ nĩ mũrũthi wa Juda. Gĩcoka kana gĩta MC Jehese nĩngũmũria na Akorino rĩrĩa megũcoka rĩngĩ he rwĩmbo kwenda matũinĩre rwa kũũmĩrĩria ĩkiuga rwa Jesu kuga nĩ mũrũthi wa Juda. Ndiĩ kana nĩ mũkũhota nebatia nĩ mũrũthi wa Juda, mũrũthi wa Juda ina ũka Jesu, mũrũthi wa Juda ũka Jesu. Nĩguo kũinaga eke nĩmegũka moka nĩmegũtũinĩra. Eke niĩ ndirĩ maũndũ macio ma kũina, niĩ njũĩ o kũhunjia. Nĩmũrakĩmenya ndakĩrĩ o general, nĩ ma general matinaga, ma general nĩ ma action mekaga. Aya kaũkire gũkũ ndĩnjũkire na ndagũkorwo o studio B nĩ tondũ kaoma kwa Ngorino ndĩ kũrĩa nĩ ndaigua kiugo nĩkĩanjingĩra mũno, na rĩu nĩ ndĩramenya atĩ eroreri aitũ nĩ makoretwo matwetereire mũno na makĩmenya atĩ nĩ kũrĩ na studio A na studio B. No he mũndũ ũmwe wandĩka uga atĩrĩrĩ studio B nĩ thaga kũrĩ studio A.
ati ona kiugo ya studio B kino horeri kuri ya studio A na ndite ta mundu kiugo ndamera atiriri maundu mothe matihananaga na nikio twikirite studio B no uhoreri wayo na wagiriru ucio wona na guku B to ni kwa andu othe nikio wikarite atia koguo the ni gwitu ni gwa CTV na nikuo tukurehagira maundu maria mothe wenda macio ni mometagwo mawiko ma Jehova mahetagwo mawiko ma Jehova reke ngwire muthenya ungiri ndirari ngorona andu ndiracemanagia nao guku na andu amwe metitwo moke guku ri makiuga matingiuka kundu ta kuu niki tondu mitambo yaku ithi muno matingiuka kundu ta kuu ona matingikinyiria tani umacerie tani ni macerie niko marehe mawiko magi he mundu muranjiria atiriri aya koguo kwari serious aya mundu aranjiria uguo aranjiria aya SMC koguo kwari serious uguo kwari serious kirathimo kia Ngai giukaga uguo kirathimo kia Ngai gitire plani niguo aca we waikara kuringana na Ngai gutire plani ikoragwo ho plani ciothe ni guthira ithira koguo akiriririe gutie kwika atiri uguo kurari guo uguo kurari guo tondu aria mokite gutari mitambo kana aria maiguite no mekete uguo thiri makoragwo maguthimite hakiri ciaku makona hakiri ciaku haria ikinyite na makona itingikira hau riu tondu ni wahigire no kimenya thiri ni kwehera kwinina we kwimunya we kwitharia we ukeharukia thiini wa Ngai haleluya riria wamenyire thiri iyo kuma hau hakiri iria mwairi ni ciakuthirwo ukekirwo hakiri ingi batwira hece ukugwa oyo nuri gutura muoyo gwiciria ungithii gibandi-ini giakwa gukora Ezekiel ungithii gibandi-ini kia ndungata ya Ngai ugukora Ezekiel ndungata ya Ngai yahena kiugo kia mundu gwitwo Ezekiel ni tondu mau ni mahindi momu rugama haha nigetha uhote kwaria na muthuri uyu uya kamera no ri taria na tondu andu ni makwiroreire me mucii na tondu ni manjindoreire ndenda kumariria uhoro wa kiugo kiu kiaheanwo ati nie SMC na ndura wa ruingi ithue twi mahindi momu haya na ni marekerirwo twaririe mundu uyu uranjiririe muthenya baira koguo kwari serious ni guku mwena ucio ngi studio B na studio A tikongi ni guku gwa CTV gacoke kumwira twari serious umwira atiri nie ndioi ni Ngai ui tondu ria ndanyihire ri ndeneanire hero boru ni gwatiriri ni akurindo na tukuina nawe rugendo rwanene na thina wingihe ririkana yakio ni muoyo ihoro ni gikeno kiririria muno Jehova Ngai erire amu irio ciake na ana minoga ciothe ona thithino wendo tuike munene winjie wathike utungatire ndothe kiheo ni muoyo ihoro ni gikeno kiririria muno Jehova Ngai erire adamu irio ciake arionaga na minoga ciothe ona thithi ati wendo tuike munene winyihie wathike utungatire andu othe kiheo ni muoyo no ungigituika ni gukiambararia ona muoyo no wage tiate no wage ni kwaga tiate no wage uri kuo gutire DJ tutoke turudi kwenye studio kwenye mitambo kabisa ukaweza kutuletea wimbo alafu ndio tuondoke kwenye studio tuende kwenye studio nyingine tunataka kurudi studio tayarisha kuendelea kupromosha nyimbo za kumsifu na kumtukuza one on one revival tunataka kurudi studio turudi studio B kwa mchungaji Clement Julie
CTV, turning on the revival. Welcome. CTV, turning on the revival. Welcome. CTV, turning on the revival. Kuinera rembo papa ukinji Umetemo dito wangoro deine Dire kendo kenge kega Yagokurera Amukera igongona Yankoro yakwa Maine o Kenya mekera Ore nuderi goroya kwalini Nanyerune ngokenera Uderi ushoa Amukera igongona ya goroya kwa Ringidhaniye mwana wakuendete muno Aturumea igongo nanyi onoke Yenguera meya makwa Uona meya maro None mweke moshi oshowa Nĩ thengio muno muthikiriria wa CTV nĩ twacoka studio hii nĩ tondu tuma studio B kuria tukohegwo kiugo kia Ngai nĩ ndungata ya Ngai Reverend Dora wa Ruingi na riu twi guku nĩ tondu nĩ kuri kiugo tukohegwo nĩ ndungata ya Ngai mundu gwitwo Pastor Clement uria uhunjagia kuria itura ria Mwiki na nĩ atwire kiugo kia bata muno na kiugo kia goro na riu nĩ twacokereria ringi nigetha aturikirerie na kiugo kiria egutuheaga nĩ tondu atwiririe ati gutiramakania nĩ maundu maigana ogereire gutiramakania nĩ maundu maigana urahetukira no kiugo nĩ ati Jehova nĩ aroka gwika undu mweru na nikio haha nĩ tondu nĩ harĩrĩirie muno nigetha oke aturikirerie na kiugo kiu na itanareka arie kana itana muria kiuria kiria ndirenda kumuria ndungata ya Ngai nĩ harĩrĩirie ndona wichonjo muno tuma mwana uri ungi tondu kwiriria wa oguo tondu ni nguthiete kurikania na Ngai studio area ingi na ni atuhe kiugo kia bata muno amen riu ndirenda ucoke mitambo-ini nigetha utuhe kiugo kiria ugutigiririe na tutanacoka mitambo-ini ni ngwenda gutambura andu maigana ona ni tondu ni macoka mitambo-ini ni kuri na mundu uretwo Julius Wamboi arauga ati shushu wao ni ahurukite kuria itura ria Ithanga handu hetagwo Kirathani na mena mathiko muthenya wa Wednesday na Ngai atuteithia ni tugathie ku mutungatiri sana na magia na thayo Ngai aroma hinya na momiririe mundu gwitwo Destiny arauga ari okwo mitambo-ini na ndari arauma mitambo-ini ni tondu arauga kigoco ni kirathie wega na maundu mothe ni mega na akarikia na kuhura tharuti riu muthikiriria wakwa kana muthikiriria wa CTV Kenya riu hatiri undu ungi ni guthie na mbere na kuheo kiugo kiria tukwaririe ni ndungata ya Ngai ni tondu niyo kiugo kiria gigutuhingira nikio kiugo kiria kirathi gutuhingira kana gututirihira uhoro uria tukureheirwo umuthi na itanariganirwo o ringi namba itu ya kuhura ni 0722 239 namba itu ya SMS ni 0722 239 we muthikiriria wa CTV ndukariganirwo titaguku kumago ndungata ya Ngai yes kiugo na Ngai ni gukurathima asante sana karibuni sana nigucokia ngatho
tondå twacokeria mä tambo-inä studio B ngai wamwe aromå rathima tå gå thia na mbere kuona å rä a ngai witå ahonokirie athamaki acio atatu na twathi na mbere na tuona å rä a ngai ahonokirie må ndå å gwä two Elijah hä ndä ä rä a kwagä te na ng'aragu nene må no ya mä aka 3 na nuthu akä honokia Elijah na akä honokia må tumia wa ndigwa o hamwe na kana gake harä a monete gå thirarä Jehova ngai akiuga nä megå tå ra muoyo na akiuga kä u kä nini marä nakä o gä tigå thira o nginya ihinda rä rä a Jehova ngai athanä te atä nä guo mbura ä kaura wä må ndå wa ngai wä hau ndenda gå kå mä rä ria na ngwä ra wä hoke Kristo na wä hoke Jehova nä wä ga kwä hoka ngai å wä kaga maå ndå na ngai å må theru maandiko maratwä ra atä tå kå na maandiko manini thä inä wa mariko 10 mũhari wa 27 Jesu akä marora akiuga atä rä rä kå rä må ndå rä maundu no mage kå hotekeka reke tå thome mũhari wa 27 Marko 10 mũhari wa 27 tuone ciugo icio na njä ra nguhä må no nake Jesu akä mera atä rä amacå thä rä irie gå tingä hoteka nä andå no ti å guo ngai amu rä maundu mothe nä mahotekaga nä ngai mwathani arogocwo situation ä rä yothe å ngä korwo rä rä må ndå no aremwo no Jehova ngai e matu-inä å ngä må kaira na ma na wä kä reria harä we nä ahotaga gutiri undu umugitangira hinya amwaruga guko wake ti kuochu kwage kuhonokia na mu maitho make matire njereri mage gukuona hatikaine iyo uri gutira makania ni amuhirigo uriku gutira makania ni wagi wa muthemba uriku utuko muthe ndandikirie horo wa gutura muoyo ndandikirie andu gukua ni gutura muoyo wionagire wega wa Ngai no turorahaga mawiko ma Jehova thiini wa ritwa ria Jesu kuria kwina horo ucio wa guthirari leke kugie no horo wa gutura muoyo thiini wa ritwa ria Jesu we ukoretwo ni guya muingi muno no kona guthira gwaku ndari atiriri hwaine wa umuthi tondu ni Jehova Ngai urundumite kundu guku nguire ati ugie na hinya no ugie na kumiriria thiini wa ritwa ria Jesu tondu Ngai ni gukuhotanira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo rero tuone ciugo nini muno thiini wa Deuteronomy kana gucokerithia mathani 31 kamuhariga ithathatũ irauga atiriri giai na hinya na mumiririe mutigetigire kana mumake ne guthie hamwe na inyui ndikamutiga kana ndakamutiga kana amutirike icio ni ciugo cia Jehova Ngai uguo tiga gwitigira kana kumakio ni situation o yothe ungikorwo kigerera amu Ngai ni akuhete guarantee mwathani arogocwo ona kwa ukore kindu muwi hwaini wo umuthi itikira umenyane na Ngai utigane na thina nunyamarĩtio ni mahinya ma family yanyu ona ngikuona kore ngina migambo ya nari kauga atiriri ati guku gutire mundu gatherema we ni ugutherema we ni ukuruguma ni ukwihanda aria makuhete matuko nigetha uthire mwathani arogocwo ndandikiria ni ugutura muo nigetha urage mawiko ma Jehova matuko maku mothe tuwa Jehova Ngai uriro riaku na hinya waku no teithio waku na wendo ri hindi ugaconoka ehoki Jehova maticonokaga no Ngai ni amateithagia maandiko atiriri ukira necio matuite Jehova Ngai riuriro na mwigitio wao tondu nĩ rĩkoragwo hamwe nao nigetha mateithũrage kwĩ maũru mothe mwathani arogocwo wihoke Ngai mũndũ wa Ngai eterera Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ati maũndũ macio marakũmakia kana magagwĩkĩra guoya-rĩ ati harĩ Ngai no kaũndũ kanini o toguo athire athamaki acio atatũ menje mĩtaro monete gũthire tondũ gũtirĩ nginya maĩ na maĩ nĩ muoyo thutha wa thikũ mũgwanja rũgano rwa thikũ mũgwanja magerete werũ-inĩ wa Edomu Ngai agĩatha kũgerera ndungata yake Elisha akĩmera menje mĩtaro na nĩgũkũgĩa maĩ manyo ene na ndungata ciao na nyamũ iria marĩ nacio nao makĩgĩa na ihinda rĩa gũtũũra muoyo ndĩrakwarĩria mũndũ wa Ngai menya wĩtigĩre tondũ Ngai nĩarĩgĩaga hamwe nawe nĩgetha agũtongorie na akũmenyagĩrĩre tondũ nĩ ciĩranĩro cia Ngai haleluya tondũ Ngai ũyũ ũratwarĩria-rĩ nĩ mũnene gũkira mahinya marĩa methi akirĩte maũthamaki marĩa methi mwathani arogocwo ũngĩthoma thĩinĩ wa 1 John chapter 4 kamuharika inya irauga atiriri you dear children you are from God and have overcome them
Because the one who is in you is greater than the one who is in the world. Mwathani arogocwo. Uria wi thiini wanyu ri ni munene inyue ciana cia Ngai. Gukira mahinya maria methi kana muthamaki ucio wi thino na ni tumwe niwe shaitani. Na wira wa shaitani ni kunuha, kuraga ona kuiya. Ucio ni wira wa mucukani. Ndandikiria hwaine wa umuthi. Kiria giaku ni giaku na gutire mundu kuiya. Good health is your portion in the mighty name of Jesus. Kidikira gutire kindu giaku ona kimwe kiriyagwo ni thu. Wigitia mwigitio hari Jehova. Ndandikire indo ciaku gutire kindu gikura. Ona ciana ciaku ni kugia na afya njega. Thiini wa ritwa ria Jesu. Jehova arauga atiri, kinya indo iria ihaitwo kuria gutoyo ri. Ngai niare kugura gina niare kuneaga. Ni guthondeka njira. Hingo iria cigitwo ni mucukani ni araciunanga na gukumunyira. Nigetha guthondekere njira. Na cio njohero cia thamaki mandiko marauga atiriri ni agatuma njohero cia thamaki iregere nigetha guthondekere njira. Hallelujah, praise the name of the Lord. Icio ni ciugo cia Jehova tondu we ni wama. Kwina thayo na kirigiriro, kwina ukuri munene thakame-ini ya gaturume thiini wa ritwa ria Jesu. Ndirandikire kuohorwo kuri cio mohetwo thiini twaria Jesu na wacio mekurira. Ndiraria uhoro wa gukena na kumahumba uguo makoretwo mehumbite kana makehuriria muhu. Ndiraria uhoro wa kuhakwo maguta mothiu mao nigetha magie na rita ria gucaina ihinda ria guthakario ni Jehova. Maundu mothe ni marakinya muthia muthafa-ini Jesu Kristo niho ari akiuga it is over. Mwathani arogocwo. Maundu maria ukoretwo ukigerera maritu ndirandikiria umuthi it is over. Utuko umuthi wa kigoco rekio turio ririkanaga ndumiririya umuthi ati it is over. Maundu mothe marokinya muthia maria makoretwo magitanga meciria maku wageria gwetha ukona gutire na njira no kuri Ngai muthenya umuthi kwina njira ati kaundu kau karagutanga no kaundu kanini mbere ya Ngai thiini wa ritwa ria amukira kiria giothe wiririirie amukira thiini wa ritwa ria Jesu. Jehova Ngai arogia mbere yaku menya wetigire tondu Ngai ni arikurwagirira na ni arikuhithaga na tondu ciano cia Ngai ni ciama. Mwihoke wiya mwigitio etha mwigitio hari Jehova. Mwathani arogocwo tondu mandiko marauga atiriri ritwa ria Jehova ni nyumba imuviringo niho atheru a Ngai moragira makahonokia mioyo yao. Tengera hari Jehova hari kigo kia muthenya wa umuthi ukarugamia mbere ya Ngai na no ari kugitagira tondu we ni Ngai wikaga maundu ucenjagia hali ciothe thiini wa ritwa ria Jesu. Ni undu wa ndagika icio na mahinda uria mathiete ndenda kurikiriria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na itanarikiriria kwenda aini acio megubangite kuina moke mainyo no kono ndagika iria meguteithio ni Ngai kana ithano nigetha ngie na rita ria kurikiriria na njira ya mahoya nake Ngai ni egwika maundu. Utuko umuthi ni aracenjia hali ciothe. We ni mwihokeku muno, we ni mutheru muno. Augaga atiriri ndangiaga kwihokeka, ndangiaga kwihokeka ndagika ona imwe tondu we ti muru wa mundu. Mwathani arogocwo ndahana mundu wa thi uriugaga umuthi na agacenjia no Ngai witu ndacenjagia ni umaga kiugo kia thutha nigetha akihingie tondu kiugo yake ni muoyo. Ngai wa muoyo aromurathi. Hallelujah, amen, amen. Rathimwe muno ndungata ya Ngai, amen. Muno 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 andu no marathi na mbere na gutuma SMS marauga ati twetereire ndungata ya Ngai irikie kiugo nigetha tukome. Leo mutikambe gukoma tondu no muhaka ari hoya, mutikambe gukoma ni tondu no muhaka ari hoya na leo ngwiciria onake aguthii off kidogo. Nari na mundu uyu tujulia somo ya rauga ati huyo kijana ana jump ana aya mimi niko tune mpaka tumalize, sibaduki hata kidogo. Hii kigosho ya drum iko poa sana, asante sana. Hai MC Heze, kijana anacheza drum poa sana, ningependa awe akikuja kila siku. Good willing ni uli kuracheza ngoma sana ni ugiatwira no tawo Julius Wamboi na arauga ati drama ni irahorwo wega muno na uhoro ucio ni mwega na ni wakogocerwo Ngai hatari undu tanganja nigetha ndungata ya Ngai ithiri kuhuruka iricoka gutuhoera tukirikia ni tondu ndirero ni ma producer makwa ati tutigitie dakika 15 dakika icio 15 ndirenda tugayane na aini ni tondu ndina aini kundu kuku na no mwaka matuinire na nigetha tuhure rwimbo tuyana tuone ati tuine agathirurukite ikeno-ini ciothe maigue na brother yake. Ndungata ya Ngai
ugithie kuhuruka na waini cio moke nigetha nawo riria ni tondu no uri uka guturikiria nigetha ngikuria ciuria igiri ithatu nigetha ukinjire haria ingigubatara ingigukora. Amen. Ngai wa mwaro kurathima. Asante. Na ni ngunyiha muno andi mbere ya Ngai nigetha ukihe kahinda no kono na bangiheane niguo tondu ingi mundu no akwa akibatara ihoya niguo ni ngoragwo ndi available niguo ni wira ucio niguo Ngai anyamurire niguo na ndiguaga thina niguo Ngai amurathi na tondu muthikiriria he haha ri amen nduheane tha ici nigetha twacoka no kuhoya namba yakwa ni 0725 65 39 26 0725 65 39 26 iyo no ngihurira utuko unjire mchungaji ndirenda undware mbere ya Ngai ndirenda undirikane maundu mothe nginya horo wa kuri na kudeliver maundu macio mothe kwi na thina wothe ni wega unginjariria na undu ucio twaneana mbere ya Ngai ni nyonete na maitho Ngai agika maundu wonders and miracles andu mena daimono ikimauma igithie tondu hinya Ngai ni atwete hinya na wathani na ngona andu acio magikurwo toto na magatuika andu agima na makagoca Ngai tondu ucio niguo wira Ngai atwitiririe. Asante sana. Amen. Thengi muno ndungata ya Ngai ugithie studio wengi nigetha ukorwo wanyua tumai nawe na wandu wa kigoco ni wega tuingire mitambo-ini oro ringi nigetha turikiririe ni tondu ndiriro ni ma producer akwa tutikitie ndagika 15 ici ni tukugayana. Thengi muno we urathi na mbere na gutuma SMS guku ni gwa CTV kigoco live muthenya wa Friday kuria tucemanagia nawe nie heze MC o hamwe na aria tugutongoragiria nao na skudi yakwa uhoro ucio ni mwega ni wa kugocerwo Ngai oro Friday ciahanda thaa ithatu nginyagia thaa thita cia utuku tucemanagia nawe haha tukagoca mwathani tukahura ruria urenda tugakuinira live ni tondu mwathani ni atwete thauti na agatwe migambo nikio tucemanagia nawe haha tugaguikaria nawe ugatuikaria ni tondu mitambo ino ndingituika mitambo we utariho mitambo ino ndingituika ya gwitikirika we utariho nikio tugutuaga bitu nawe ugatikira gutuika bitu nikio ndirakwira ndukananyegerie mitambo muthenya oro no umwe kwatiriria Monday nginyagia Sunday TV tu ithiaga 24/7 wenda gutuona kuo hura namba ino 0722 239 ungenda gutucerera kugerera SMS kana SMS twandikire kuri namba 0722 239 nigetha ugatukora haria turi na ithuĩ tugagukora harĩa ũrĩ guko ti kũngĩ nĩ gwa CTV Kenya mitambo ĩrĩa ĩkũnyitagĩra 1-on-1 ĩmwe kwa ĩmwe. Thengi mũno ndungata cia mwacokereria rĩngĩ ndungata ya Ngai Gideon nĩ harĩ mũndũ ũkũnjũrĩtie ũhunjagĩria kũ ta mwĩre atanakoma kuria ũhunjagĩria ta mwĩre hujagĩria kuria Kayole nguhĩrĩria mic handu hetagwo Sabasaba wakinya hau Sabasaba kanitha wa Ngai uri o hau thĩinĩ wĩtagwo African Mission Holy Ghost Church woka hau tugoce Ngai twĩ nawe na tuhoye Ngai na nĩ koragwo kuo every Wednesday nĩ tondu wa gũtungatĩra andũ a Ngai uguo ngoragwo ndĩ kũndũ kũu nĩgetha tũrute wĩra wa Ngai na witũ nĩgetha tũkaheo muoyo twatoria. Ngai wa mwaro mũrathima na Ngai witũ aromwĩka wega nĩ tondu nĩ mwĩtĩkĩrĩte kwĩhotha muthenya kwĩhotha Hezereke ngwĩre mũroreri ũguo ehothete kwaga gũkoma ti kawaida na ndũkone tarĩ kawaida Heze no nĩ atigire maũndũ make maingĩ nĩ agire kuona ũrĩrĩ wake mwega nigetha athikĩrĩrie kana erorere kigoco gĩkĩ twĩ nakĩo gwenda gũkwĩra atĩ kĩrĩa we wĩriragĩria Ngai wa matu-inĩ arokũhe kĩrĩa we wendaga Ngai witũ arokũhe kũrĩa wendaga gũthiĩ we Ngai arotũma magũrũ maku makinye tondũ nĩ kũrĩ Ngai. Asante. Ngai wa mũrathime tũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩgoco kĩgoca Ngai witũ. Asante. Thũmbĩ yakwa thondekeirwo ndĩngĩgĩthĩnĩ igũrũ agacaithani agabacake agaconoka ngĩmĩnya na kweri mũndũ tũgĩbage ndakũire itwarĩ na ndĩoĩtwo ndĩonethaga kũndioĩ ĩkũrutĩire tharie nakocarĩtie atũra agacaithani nĩũrĩte tũtingainũka
Mwana
Kireleria ndokare ogoro. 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 Baja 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 bande deso. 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 Na todiria made todone jaba. Baja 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 bande deso. Na todiria kutodone jaba. Baja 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 bande deso. Baja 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 bande deso. Baja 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 bande deso. Na todiria kutodone jaba. Baja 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 bande deso. Na todiria kutodone jaba. Baja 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 bande deso. Baja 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 bande deso. Baja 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 bande deso. Babuna, Indonesia, Polo, Babuna, Indonesia, Polo, Polo, 1, 2, 3, come on, asante. Maudo ta maudo kemona koge. Na umonire goko gwa CTV live. Bwana asifiwe. Maundu mothe ni magereire kuri andu ria mena meciria matheru na Ruth Crash ndia kuna wi hau tambura andu eri ndungega andu ni makuge matumite ngeithi kuma kuri we matambure mwiroreri wa CTV na TKN ndagucokeria ngatho ni tondu ihinda riu atuika wa gwikarania na ithui ni tondu tigane tutigire haha uguo niguo ngwiraga na nikwenda gutambura muciari wa aciari akwa Mr and Mrs Joseph Kiraka na my sister Shiko Jimmy akiwa Qatar Edward ndamutambura inyuothe na muno munetu kuri comedian ni uranjerire nikaga gwa guthie akodika mutambura munetu Barbara wote na watambua akina Mary wote na watambua na our mom ndimutambũrĩte tondũ nĩ inyuĩ mũtũmĩte tũkorwo twĩ gũkũ na tũkaigua twĩ so much humbled na ndingĩriganĩrwo nĩ Suzy ekũrĩa itũra rĩa Qatar. Barikiweni sana our CEO Victoria Destiny, Pastor Rea, Pastor Lydia, muri andũ a kĩrathimo mũno mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩtwacokia ngatho. Thank you. Asante sana. Netagwo Ruth Crash gũkũ nĩ gwa CTV na tugithie gutiriha ni tondu turorete gutiriha ndiramenya Ruth Crash ni muini ni turi na Margaret Kemani ni muini na tondu ndiramenya mundu gwitwo Victoria mam twendete muno kuria bururi witagwo USA ario mitambo-ini na ni atambũrĩte ini muno na narugama na ithui na riu no arugamite na ithui nitingiriganirwo tu ni gugutia na gucokeria ngatho hari uri ni tondu wa wira mwega urutaga Victoria mwathani arokurathima aroguturia wega-ini wake ni tondu wetagwo Ngai kuga na gwika. Next to Ruth Crash ni turi na mutungatiri witagwo Gideon na ni muini wa nyimbo cia kugoca mwathani na ni ngwenda tuhutirie rwimbo ruria winite ni tondu ni kugeithanitie andu mena uhoti wa gugwita maritwa maria omekwenda matekurumenya rucio kaya gucenjia maga gwita atia tago Pastor Gideon
na nigutambura andu aiganona nyambendie my bishop wakwa ekura Kawa West tago wa Kamukwa joke ndi akibishop wakwa ugwitwo Ezara ekura Kihio Mwiri acio nio aciari akwa aria mandeithagia hindi ria ndirenda kurithio uguo nikenete muno na nimecokagĩria ngatho muno ni tondu wa kundera wega na kunginyukithia wega nikio ndutanaga nyumba-ini ya Ngai ndino camba ni ukorwo ndina arithi ega undu ucio ungi njokeria andu aithanga othe ngatho ni tondu ni maranjirire ati ni makorwo be mitambo-ini muno na ni makorwo hamwe na ithuĩ muno andu othe akuria Kaguku Kirathani ona Ngirĩria kuguo othe ni mwena wa ithanga na ni ngumumenyithia wega ati no ngaoka muthenya wa Wednesday ni tondu wa kuhurukia cucu ni tondu tugakorwo kundu ku ithanga tukihurukia cucu witu Ngai wa muoro murathima mugitura munyitiriire studio ino tondu ndingitura utariho na ndithio tutingihota gukorwo tugikenera utari hau uguo itikira kutuinaga TV yaku nigetha ugetikira kuingira thiini-ini wa kigoco gitu tukaunyitanira hamwe nawe tukarathwo twi hamwe Ngai wa muoro murathima na mwike wega wonderful wetagwo mutungatiri Gideon na nĩ mũini kwa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na nĩkĩo haha nĩ tondũ kũndũ gũkũ gwa CTV nĩ tũroya iheo icio we wĩna rwĩmbo rwaku we rwĩmbo rwaku rũtarĩ rwamenyekana gũkũ nĩ rũkũmenyeka nĩ tondũ gũkũ nĩ kuga na gwĩka nĩgetha njoke mwena wa studio studio C nĩgetha my producer mũndũ gwĩtwo Edwin ũharagĩrĩrie rwĩmbo rwa mũndũ gwĩtwo Ruth Kiraci na mũndũ gwĩtwo Margaret ndenda Mike unengere Margaret nĩgetha nake kamũira rwĩmbo rwake rũharĩrĩirio na mũndũ gwĩtwo Ruth nĩ tondũ nĩ tũgũkorwo tũkĩigana nyĩmbo icio ũndũ ũcio nĩ gũkorwo wĩ mwega rũgama harĩ ũguo nũrore kamera mũndũ gwĩtwo Margaret no kuhĩrĩria Mike kanua-inĩ Margaret Mwihaki wa Kimani nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai mũndũ wendete kũgoca Ngai na kĩu nĩkĩo kĩheo gĩakwa na ndĩ mũini nĩ nyinĩte albamu 2-3 tondũ Ngai ena hinya ketuge mũroreri wa CTV ndũkana tune mĩtambo tondũ gaka nĩ gaitũ ndũkanaume gũkũ tondũ gũkũ nĩkuo tũrakũrĩra kĩroho na Ngai wa muoyo akũrathime Geithia andũ erĩ kana atatũ ngeithie my mom ekũrĩa mwena wa Nyandarua my sister Jerry my brother Gitao njoke ngeithie my friends tũrutaga nao wĩra harĩa Dandora ngeithie mama Kori mama Mso Fei akina Mso wote nimewasalimia tuge Ngai wa muoyo amũrathime njoke ngeithie best man harĩa Dandora njoke ngeithie Gĩthuku supplier wa keki kũrĩa Kariũbangi Juge Ngai wa muoyo amũrathime na CTV ĩrotũra ĩikarĩ rũmu ĩhandĩtwo wega nĩ Jehova ĩtũre ĩtheremetie mĩri yayo na ndĩkanage gũciara maciaro mega gũkũ oro rĩngĩ nĩ gwa CTV na mwendia wa keki kũrĩa Kariũbangi ũkĩririkana Margaret nĩ gũgũthondekera wĩra donut 2 ũgere hau ũkĩoyaga ndagwĩtĩria donut 2 cia gũkanyua cai rũciũ kĩroko Titharu gũkũ nĩ gwa CTV kũrĩa tũcemanagia nawe oro Friday niĩ MC wa Nyambura na Kĩmagũ na ona ningĩ kĩa andũ rĩ ingĩgeithia nĩgetha my producer akorwo ekĩra rwĩmbo harĩa ndingĩakũgeithia my wife nĩwe nyina wa Obedi kana Beatrice Muthoni Obedi ndiramenya nĩ akiumĩte gĩcagi rĩu he mamu wao nĩ ndiramenya uma mĩtambo-inĩ na makiumire Ngai wa mwaro mũrathima nĩ gũtũma nduĩke ũguo ndĩ na tiga nĩ inyuĩ ũndĩ ndingĩrĩ Kĩmagũ na Nyambura aciari akwa mũikũrũ itũra rĩa Juja Ngai ro mũrathima na mwĩke wega nĩ tondũ wa gũciara njamba ya gũtetagĩra TV teno Mwathani ro mũrathima na mwĩke wega DJ tũhe rwĩmbo rwa Margaret okorwo nĩruo rwĩho Mora ta na mwe
ngai nĩ mũrata wei athĩna angĩkĩndiga ngai CTV Kenya. Ndangĩtĩkĩra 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 Murata mwei agedi ona hedi adina hinandi magai murata mwei utagedi ona hedi adina wonderful etagwo Magi Kim wenda nyimbo ciake mukore haria YouTube uhinye YouTube wandike Magi Kim Margaret Kim ucoke uthi handu hange hatune minda etagwo subscribes ithetiguo uka minda nigetha ukagia na ugacoka ukarike ugacoka ugashare na nigukorwo muteithĩtie nĩ mũini twendete mũno nĩ mũini wa Kenya na tikungi ungi na nyimbo ta icio otiga guku gwa CTV Kenya nĩ tũrĩ na mũndũ gwĩtwo Ruth Crash
etagwo Ruth Kirash. Barikiweni na Bwana. Asante sana. Na nyimbo icio ngicienda si harĩa YouTube. Uthie tu ukienda kunjikia mbere kana kunyona nginya rwimbo rũu rũngĩ. Uguthie Ruth K Music. Waingira harĩa itikira ku-watch rwimbo rũu ucoke uhe subscribe. Nduga subscribe utarwochete tondu na wa subscribe utarwochete ukorwo ari wira wa tuhu atha icio na ni hathara kundehera tondu YouTube marutaga subscriber ingi ithano koguo itikira ukerorera rwimbo ru ona rwa muinyi uri ungi itikira ukerorera ugacoka ukahutia hau ha subscribe na uka make sure kakengere kau ni karira ni gukorwo unjikitie mbere ni gukorwo undwarite hangi rathimo ni Ngai. Asante yetagwo Ruth Kirash wathi YouTube wandike Ruth Kirash kana Ruth Kiraka ni gukora nyimbo ciake kou na ni wega witikire kumusupport etikira gushare rwimbo rwaruona etikira kumidau na ni gukorwo muteithitie na tondu twerekeire kuinga na twerekeire kuma mitambo-ini ni turi na muini umwe tutigitie na tungiaga kuina rwimbo rwake bara rege korwo guku ingikorwo inene muno ni wega twikire rwimbo rwa muini ucio DJ muno ria haya ihota uria wahorirwo nĩ hana rĩrĩa njũrũrĩtio hĩndĩ tondũ wa kwaga mwana ũninĩre gĩconoko ngererie kĩnjũrũri kĩrĩa niĩ njũrũrĩtio nĩ mangaindanio no tu tani MC atia we ewa igua mutha wa Ngai we kore itura ria Njiro we na ibu wa Kayore hamwe na Bedinego ria maingi tuisuaine umire bono
1 hinya YouTube andika Heze MC. Thank you DJ. Goko ni kwa CTV Kenya na twerekeire guthii kurikia twerekeire guthii gutiria tabarira ya umuthi iria ikurehagira nyimbo cia kugoca mwathani kigoco live tugakuinira hamwe na drama tutongoretio ni Heze MC Ruth Kirash o hamwe na timu itu nigetha tugoka tukambararia mwathani turorekete guthii kurikia acio nini aria twina muthenya wa umuthi tutana kwira tucamanie muthenya wa Friday ndenda gwita ndungata ya Ngai utungatiri Clement nigetha uke utuhingire na mahoya ni tondu twerekeire guthii gutiria tabarira ya muthenya wa umuthi angikorwo ndina kota gugutambura muthenya wa umuthi ona ruciu no muthenya ungi angikorwo ndina hota gukugweta muthenya wa umuthi ona ruciu no muthenya ungi ndungata ya Ngai utungatiri Clement wiriria haha uguo tondu ndirenda warie kiugo kia muico nigetha uhoe turugamite haha uguo na wahoya tugukorwo tugitiriha wona wahoya tugukorwo tugitiriha koguo we muthikiriria wakwa nigucoka kuri we ngwire uria tugacemania muthenya wa Friday twahoerwo ndi ndungata ya Ngai mwathani arogoco ndacokia ngatho ni Ngai gwitikira turikanirie hamwe na wega wa Ngai wi hamwe na ithui tugucokia ngatho muno kumaria twambiriirie ti hinya kana hoti witu ti kwirutaniria ti kumenya muno kuhunjia kana uge witu no ni undu wa grace ya Ngai uguo ni turacokeria Ngai ngatho nawe uiguire kiugo muthenya wa muthi wihoke Ngai na witikire kwamukira Kristo aikorwo ndwitikitie ni wega wamukire Kristo ta muhonokia wa ngoro yaku neana maisha maku na mutore waku hari Kristo na maundu mothe ni megucenjia reke tukihoya witiki hamwe na maundu mothe ni mekwagirira aikorwo we TV ni yaku na no hote kuhutia no wega uhutie na witikie Ngai reke ituhoe thiini wa ritwa ria Jesu Jehova Ngai ni twagucokeria ngatho tondu wi Ngai mwathani kigogona kia matuini kumaria turambiriirie kigoco giki Jehova we ni ugite hamwe na ithuĩ turagukumia tugagutia na tugakwambararia ni turauga wi mutheru kigogona kia matuini ritwa ria kuri rogoco we ni Alpha na Omega kiambiriria na kirikiro ni twakwinyihiria muno ni twakwambararia tondu wa ciugo cio tuiguite muthenya wa umuthi Ngai kugerera kiugo-ini giaku githeru mwathani ona kugerera kigoco-ini kia muthi Ngai witu ni uturathimite na njira ni turauga wi Ebeneza ritura kuri rogoco ona rirokumio ririkana muthikiririo Ngai witu na mwiroririo Jehova wa CTV Kenya Ngai witu ndamuneana moko-ini maku nigetha itikire mwathani gukudina muturire wake Ngai Jehova Ngai aria mohetwo ndario horo waku horo thiini wa ritwa ria Jesu na reme kugira mathina-ini mothe Ngai ndario horo wa thayo waku Jehova kuri gutari na njiro thondeka njira tondu wewe Ngai kihoti wa mothe gutiri undu kugitagira hinya cirano ciaku mwathani ciama cemania na andu aku Ngai waria mari mu aya mathindikite Ngai wako Jehova Ngai amahingiriirio aya mahurite matime muturire-ini Ngai reke magie na mwondoko mpya Baba katika jina la Yesu may you elevate their life, oh dear Lord, in the mighty name of Jesus. Dadikiria deliverance Ngai dadikiria kuhoro kwa maegania menyerothe rotwikanga na yothe ya gikuo thiini wa ritwa ria Jesu aria mabangite kuragwo ni shaitani dadikiria matigukua ringi thiini wa ritwa ria Jesu ndandikire hinya waku Jehova miturire-ini yao mwathani cenjia hari ciothe tondu ni mari mu aya manyotete mwathani Ngai wale mari matane mugate kana kindu mangiria Ngai witu thondeka njira aria matete mawira mao ni undu wa mirimu ria ikoretwo iku ni uguthondeka njira tondu wi Ngai ndanira bururi moko-ini maku mathina ma andu aku Ngai witu matirire githithi thiini wa ritwa ria Jesu kanitha waku ukorwo kuna reke wambarario ni we Jehova Ngai witu gutheru wa kuthi na mbere kwarira kanitha waku mutheru tondu wi mwihokeku ni ndagucokeria ngatho auga wi mwihokeku iguru atongori tura maratwatha mwathani na deputy wake wawa tohoya urumwe na wiguano tohoya Ngai waria mari mu urihe urumwe Jehova thiini wa bururi wa Kenya honia ngoro nyingi kigogona kia matuini toregana witiki wa thakame toregana ngui na mbara thiini wa ritwa ria Jesu kurecania ngenda guthirikania bururi uyu ni thiini wa ritwa darogoma kinyume na mifango shaitani kinyume na hichi Bwana Baba katika jina la Yesu amukira ngatho na gitio tondu wi Ngai ni twagucokeria ngatho tondu wi mwihokeku gutiri Ngai ungi utarie tawe mwathani Jehova rwambararia Ngai waria mari mu Jehova kigogona giki giaku gia kigoco mwathani thiini wa ritwa ria Jesu rathima ndungata ciaku mwathani Jehova atongoria othe umarathime no meke maundu mega mwathani
nginya maci yothe Jehova ndamanea moko-inĩ maku meke maũndũ mega kĩoneki gĩkĩ ndandĩkire ta ndungata yaku nĩ gĩgũthiĩ kũraihu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ maandĩko maku moragia atĩrĩrĩ nũũ ũramenereria kĩambĩrĩria kĩnini tondũ mũthia-inĩ no kĩrĩthegea na no kĩrĩtherema ndandĩkire agĩthereme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ gũtirĩ ũthamaki o wothe ũkũrũgama Ngai witũ nĩgetha ũrigĩrĩrie wĩra waku gũthiĩ na mbere rathima ndungata ciaku ciothe nginya Reverend Waroige Ngai mwĩke maũndũ mega Ngai warĩa marĩ mũhe ũgĩ waku kĩongona kĩa matu-inĩ mũtire gĩthithi gĩaku Jehova thondeka njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra kũrĩa kũigĩtwo hingo nĩ caitani nĩcio ndaunanga thĩinĩ wa tondũ mahinya ma ngoma ona ma gĩbamĩrĩ nĩmo ndĩraunanga na ũndũ wa hinya na ũhoti waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndaria mwaki wa roho mũtheru no cine magokona mothe ma caitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndandĩkire andũ aku me free ndandĩkire ũhoni igũrũ arĩa arwaru reke mamũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ God our healer Jehovah we glorify your name we say thank you for what you have done in the mighty name of Jesus twandĩkire wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe amũkĩra ũgooci wothe tondũ wĩ mũtheru twagũtĩĩa tũkiuga wĩ Ebenezer Mwathani wĩ mwĩhokeku Jehova nĩ tũuga nĩ wega na nĩ kwenda-inĩ gwaku Ngai na roho na Jesũ Kristo nĩkĩo twahoya amen Ngai arokũrathima arogwĩka wega ũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria ndũkome mũtambo ũyũ wa CTV Kenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũkĩrĩkĩria ndungata ya Ngai thank you no ũhe kahinda ngeithanie ngeithania nĩ ngũgeithia nĩtigĩtie ndagĩka 2 na nuthu geithania ndagĩka 2 na nuthu ndageithia mũtumia wakwa nyendete mũno etagwo Triza Gashanja twana twitũ nĩ ndamageithia harĩa marĩ ndageithia Bishop Kenyua harĩa arĩ ona Simia Ngai wa mwe aromarathima ndageithia mami ena ikuru kũrĩa Ngacura Ngai wa mwe aromũrathima etagwo Teresia Wanjikũ Ngai amũrathime nĩngũgeithia mũrata wa hakuhĩ mũno angeithirie na nĩ aririe haha mĩtambo-inĩ rĩrĩa tũingĩrire etagwo James Kĩhara Ngai wa mwe arokũrathima nĩgũkorwo mwĩ tune na brother ciaku ciothe ona mzee waku na mamu wanyu Ngai wa mwe aromũrathima nĩ ndamũgeithia inyuothe Ngai wa mwe aromwĩka maũndũ mega asante sana thank you muno ndungata ya Ngai nĩ tondũ wa ikinya rĩu watũtwarithia mĩtambo ti ĩngĩ mĩtambo nĩ ya CTV Kenya na twarĩkĩrĩria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ mũthikĩrĩria wakwa kana mũthikĩrĩria wakwa nyendete tucemanie nawe mũthenya wa Friday tũgoce kumia thaa 3 nginyagia thaa 6 ona ĩkorwo mathaa maitũ ũmũthĩ nĩ makĩrĩka no nĩ tũgũkĩrorwo na producer nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũtikanathũkie nĩ twarũga mbere na mathaa merĩ na tondũ ũguo nĩguo mwathani Ngai wa muoyo aromũrathima Ngai wa muoyo aromwĩka wega tuonane mũthenya wa Friday hĩndĩ ya kĩgoco tuonane mũthenya wa Thursday tukiũrania we ũtũraga kũ na we wathire kũ na we umĩte kũ Ngai wa muoyo aromũrathima na mwĩke wega niĩ njĩtagwo Eze MC bye bye tuonane mũthenya wa Friday Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega